wa iri we mwega kuma ria turiganite oro haha nitukoretwo mitambo yumagaraite ugakora ati turari na kanitha irari na kesha Friday twari kesha Sunday twari kuria gwitagwo Githurai 45 tukirikiriria crusade thiini wa kanitha wa synagogue ogwo tugakorwo tutari guku thiini wa studio riu gaikunyita ugeni ngakwira kama kawaida ni twacokereria na twacokereria tuteithie Ngai na kumwira ni agiriire o toria tumenyerete thiini wa tabarĩra ino ya kigoco gia kameme ni ritwa riakwa njĩtagwo Martin wa Janet kuhiriria twambararie Ngai na tumwire ni agiriire kaunti iria uri guku gwa Kameme TV ni ngwenda kumenya ona korwo wi nja ya bururi no wega umenyithie thiini wa tabarĩra ino nigetha tukorwo tukiaraniria guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na kiugo gia gutuhingurira muthenya wa umuthi ni tuguthoma kiugo gia gutuhingurira thiini wa Thaburi 121 thiini wa Thaburi 121 ikuga atiriri ni ngutira maitho ndore irema-ini uteithio wakwa ugikiuma na kou uteithio wakwa ungiuma hari mwathani uria wambiriirie na noe ugoka kurikia uguo niguo thiini wa Thaburi 121 ati ni ngutira maitho makwa ndore irema-ini kuria uteithio wakwa ugikiuma uguo niguo tukuga muthenya wa umuthi ota mwandiki ucio wa Thaburi 20 kana Thaburi 121 ekuga ni egutira maitho make na iguru akiandika ni kuria onete maundu mothe maria makoragwo guku thi mau mothe ni tuhu undu uria angika no gutira maitho make na iguru ere mwathani ni ngwenda kwaraniria nawe ni ngwenda undongorie ni ngwenda umenyerere na ithu wa tabarĩra ino tukwira mwathani atunyite guoko atwarane na ithuĩ na hatari undu ungi tungitira maitho o kuria irima-ini o kuria uteithio witu ungiuma ni tondu mundu wa thi no akunyite guoko anoge mundu wa thi no atwarane nawe anoge mundu wa thi no agutiganirie na mundu wa thi no mwihoke muicowe acoke akurebanie no Ngai uria watumire ume nda-ini ya mamu wanyu Ngai uria watumire uciarwo o matanetire waciarĩirwo o haria waciarĩirwo na gugikua ciana nyingi muno Ngai ucio agikunyita guoko agitwarana nawe wega kenge ugikuruma ukihota gutembea ugithie thukuru kana ugithie o kuria wathirio ugithomera thukuru ya wathomire ugithi college no ugithie ukiumagara ukiandikwo tha ici wina kambuni yaku kana wi mwandikwo maundu mau mothe Ngai ucio tu ukumenyire kuma kuu guothe nowe tugutira maitho na iguru tumwire atwarane na ithuĩ thiini wa tabarĩra ino ya muthenya wa umuthi karibu sana tuteithie Ngai na tumwire ni agiriire ni wiki yakwa ni koretwo ijega ona yaku we mwiroreri ni ngwenda kumenya ihana atia na tondu turi na timu yothe haha itongoretwo ni Lois Mwangi karibu sana asante sana kuhana atia ni kwega muno yes anani no guoderera Ngai mwaka uyu uguo atwaranite nani ndakanoge anyite guoko tutwarane nake wega ni tumumicite muno macambiki maitu na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mũtũmicĩte mũno na nĩkĩo tuoka nĩgetha tugoce Ngai na twambararie wega wake nĩ ngwenda kũgeithia maimame harĩa Banana ũgwĩtwo wa Mũigai mena mzai hau nĩ manjĩra ndĩmageithie mũno tondũ metuned mũno na cũcũ witũ wa kũrĩa Embu ũgwĩtwo cũcũ Nyakio na wa kũrĩa Banana wa Ngina na oho hena madam watũmire cikiki ngeithi harĩa Koja harĩa taũni egwĩtwo wa Diana ona wamũkĩre ngeithi citũ mũno na oho ndĩkĩmũririkanie ndĩna credit cianyu nyingĩ mũno ihinda-inĩ rĩu tutanakorwo twĩna hamwe na inyuĩ ũmũthĩ ona nĩ ngũmuongerera tondu ndina nyingi muno yo gwikira skiza ya ni ngwenda gutwarana nawe rwimbo rwa Martin Janet na Mary Mwangi urathi thimu-ini yaku ukahinya *811*49# urathi thimu-ini yaku ukahinya *811*49#. hena message ya skiza ikuingira thiini wa thimu yaku ukundumira namba-ini ya 0723328846 namba-ini ya 0723328846
846 niko tikiria message ti kuhura na ni gukumbure credit ya shilingi 200 ithaini riri ria mbere gwikirira andu 50. Karibuni sana. Asante sana, thank you. Ona kumaririkania uhoro wa gwikira credit uguo noguo mugwika message icio mutuikirie kuri namba ya 0723328846. Ndona andu mambiriria kuingira mitambo-ini aige no message maratutumira nego matambura thina be na kumenyithia o mundu emwe no riku kuria nenda-ini cio kinyaniria Kameme TV Kenya, page ya Kameme TV Kenya kuria Facebook, twi live kuria YouTube ya Kameme TV ni tondu andu makoro meja ya bururi twi live uguo nyu muragitwirorera ku uguo no utige comment yaku aria me page ni ya Martin wa Janet kana Martin Janet HSC hau ona inywe no mukoro mugitiga comment cianyu hau na maundu makoro mari mega. Karibu sana Meli Mwangi. Asante sana. Wiki yako ikoretwo ijega. Sure. Gacokeria Ngai ngatho ni tondu ni amenyereire na akahe ugima mwega wa mwiri na nikio tuoka nigetha tumuteithie na tumugoce. Sure. Nyite mwiroreri wa Kameme TV ugeni ndimwiri akuhiririe nekire twaraba tondu ni tukugoca. Karibuni sana. Asante sana. Thank you very much. Hena mundu etagwo Coro wa Base ndirakimwona hogwo. Nake tukimenye wiki yake na kuma twiriganite. Thank you muno. Yes. Ni nani wiki yakwa ni yakorwo njega biu. Na ni ndiracokeria Ngai ngatho kuma twiriganite. Ni nyonete Ngai hamwe nani na twarane hamwe nani uguo na Martin Ngai akurathime muno. Amina. We wa mwanya muturire-ini wakwa. Ngai arogocwo. Ngai akurathime muno. Amen. Nikugeithia ciari akwa me haria kagundu-ini Naomi na Kimani mageithike muno me hau na cucu Sabina ageithike hau me hau kagundu-ini na maikare mitambo-ini nginya turikie. Thank you muno. Nenda-ini cia ukinyaniria njitagwo Coro wa Base. Karibu sana tukimwambararia na tukimugoca. Asante sana. Ndirathi na mbere na gutambura aria maraingira mitambo-ini mundu gwitwo Ani Njuguna. Asante sana mundu gwitwo Ani Kase wakija tukotuni sana mundu gwitwo Tabi Molila wakija tukotuni sana mwena wake na Ngofu Githabai wothe na ukurathimwo na muko fresh kabisa na mugagitwira tukinyire oro hau. Asante sana mundu gwitwo Mike dancer wakija tukotuni sana mundu gwitwo Mike dancer wakija tukotuni sana mundu gwitwo Elijah Ngari. Asante sana na mundu gwitwo Israel Wainaina wakijira ukotuni sana no gakijira githunguri giothe Kiambu no Kameme la Fare Kariuki wakijira wikura urugamirire andu a Kiambu. Thank you Diana Mike wakijira tukotuni sana Martin wa Jan Kamwagi wothe no Kameme TV muthigi wa ruriri. Thank you Diana ona DJJ D Max. Thank you muno DJJ D Max. Ngai akurathime na ni warutire wira mwega muno kure Githurai wa mixiria andu nyimbo wega muno urugamirire DJ Sesmo. Thank you very much. Karibu sana mundu gwitwo The Teacher Mwangi. Kabisa. Thank you muno. Yes. Ni tondu ihinda riri ringi Ngai atubatugomana guku. Amen. Na mbere ndaya Martin gukinyeria ngeithi nyingi kuma kundu gwetagwo Kilimani. Ndathire ndakora macambeki maku ni maingi muno. Kwanja kwina andu aya aria matoraga andu mabururi manja. Okay. Nyingi muno. Na ndakorire kuu kurari macakaya na maratongoragio ni maratomwa waku muno na njira ngugeithie muno witagwo Karo. Na mundu ucio turacakayaga agathikwo rucio umuthi ni mekugomanite kundu gwitwo All Saint Cathedrals. Agathikwo ku muthuri ucio etagwo ithe wa Kamau kana Evans Macharia. Family ya Shiroka na Kamau inyuothe Ngai witũ maiguire tha tondu na muhe thayo kuria kangi makia hiti kanitha-ini wa ACK etagwo Gatang'ara. Ondo nani no ngakorwo ndi kuu tondu ari fani wa rwimbo rwakwa etagwo Gicoka-ini kia Ngai witũ. Ugo family iyo handu hothe muri ndakinyia macakaya makwa mothe. Riu kuria gwa Teachers Talent Nurturing Academy ucio ni cukuru uria Ngai atuheire wa iheo na mwaka uyu twacokeria Ngai ngatho muno tondu ni atuheire ko etagwo mechanical wiring. Riu andu ni maruta uhoro wa guthondeka ngari na gukorwo me mabundi ma waya. Uguo we wi hau wina kiheo kia maundu macio mothe wenda guthaka keyboard wenda guthaka guitar trumpet saxophone gukorwo we DJ wina nyimbo ciaku mabuku-ini wenda guciruta ukakora kwa Teachers Record kana kwa Teachers Talent Nurturing Academy na ni ugutokora ungienda kunyona uhoro makiria ni
kuria gwa Facebook page Mwangi wa Kimbo the Teacher kana YouTube namba ni 0728103947 0728103947 andu akuria ndunduri rutara nginya mami witu ndoikare hau nduthi gucunga tugoce. Asante kamuria tugeithitio ni njamba ya kuma kuria UK ya Rugongo Pius Pianist na muririkane mweri-ini uyu aragorana mweri-ini uyu ni egutwitira kindu twitagwa ni mucere kana ni egutwitira kuria arakithi kugurana ni egukiuga ni nako mundu witwa Jack Ibrahim. Asante sana mundu witwa Thomas Kamau kuma kuria Kayore Jackson na andu a Kayore Jackson. Wiki yokite tuko twina crusade nene muno kwambiriria mweri 13 nginya mweri 14 nginya mweri na 15 tugakorwo ku hau Kayore Jackson na kwaya guka turikiria ona Kameme TV hau uguo kiwanja kia Kayore Jackson tunyititwo ni Apostle Tambi na ni ugikorwo agiuka guku Tambi Njoroge. Karibu sana mundu wa kuma kure UK ya kuria Gatharani. Thengio munene wakwa. Kuhana atia? Ni kwega biu. Gacokeria Ngai ngatho. Nigutugomithania nawe. Ni wega. Na ni ndinda ngiuga ko hindi nderiragiria gukuhiriria. Agacokeria Ngai ngatho. Ngai ucorogocwo. Ngai amukire ogoci. Na ni ndikire na kauru Ngai ni amenyereire na ni tukimisite andu aya muno na turamenya ona one matwetereire ni kaundu karia gwika no kumaririkania ati rwimbo ni kihoti ngikiro ina wega utari na ithero no rugwikire kiama no rugwikire maundu manene na gwikimaririkania mweri 21 ni ndirathi hare handu ha gwitwo Gatundu ukigira murata wakwa kana kairitu nyendete muno egwitwo Cynthia niguo na mitambo-ini ni anjirire ngugeithie Cynthia geithikane toka gukugura ni mweri cigana 21 next Saturday but 1 riu Cynthia tukamugura officially na tuinuke na tukaria baru muno tukanywa soda muno arata ni magagutwara na mundu ngenda gugutwara ri arahuthira na mberiku mundu ngenda kundwara kana communicate gukimenya direction kana he kindu angigibatara gathanju gukinengera gathanju ga guthi ngicihuraga namba ya thimu ni 0721 817274 0721817274 na nindatumwo ngugeithie by the Martin ne shushu etagwo riu egwitwo Warusi Warusi etagwo Warusi geithika ni akuonire muno na agikena muno tondu ni wakuria gatu ni shushu wa Cynthia uguo ni akahe gacuru no menya ni ngakorwo mwena wa Cynthia na matombo yo no menya ni ndigakorwo mwena waku horo cio ndi uregete yo haha ni marakwirorera ni ngaikara muno ria ngagukurira maitho muno ugakorwo ikarite mwena wa Mr. Jiraini no ni baba wa Cynthia ni ngunyange muikarie muthuri ucio na ni anjirire ngugeithie aigua no ratwikire wa guthi mwena wake na muthuri ucio otho ndugagitengerie mwanake no riu ri no nginya tukakimutengeria hapa na pale ni hindi aragietha indo ni tugoka gukunyitirira ona arata no magoka je tutigetie nga wiki imwe tutigetie Saturday imwe uguo mundu enda gugusupport mundu enda gugutwara na wina group ya WhatsApp no akwaririe na namba yo wahena namba ya 0721817274 na ni ndu wa matatari no ni matengeragia mundu kidogo anti Mukami kwaje ucio no ugakuguranira anti Mukami matiendaga itheru anjira ni atwirorei no ige ni egwithwa mukonyo ige ndigukugurira Cynthia ucio no ni wega thengio ndu akomutambura matata a shushu aguka a baba a maniko karayo hau ni tumwendete na ni tumutite thank you ara mitambo-ini mundu gwitwo Monica wa Silalis kwa kija tukotuni sana baka hale tamati thank you very much mundu gwitwo Monica Michael Buthia asante sana wikuria Muranga Gituge mundu gwitwo Eric Chege kwa kija Mombasani guothe no Kameme aikaria kura Mombasani na wapenda sana na nyutho mimi tabo-ini guko gwa Kameme ikarai hau na muthina be na kundumira message ndirona ni nyingi muno riu ni kugoca na twina timu mundu gwitwo Sami Wandara memorora gutha andu makoigua na
gũkũ thĩinĩ twĩna muoi wa kamera, wona kamera ũguo ĩgĩcera, wona arehe Martin wa Janet ũkamwona biũ TV yaku ĩkaneneha. Kwĩ andũ manjĩraga rĩmwe tũkuonaga wĩ mũnene, nĩ TV yaku ĩkoragwo ĩ nene, no nĩ harĩ kamwanake haha getagwo Daudi, gaceraga na mai, gagacera na kĩndũ gĩtagwo kamera biũ. Rĩu nĩwe wĩ haha etagwo Daudi, na kwao nĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kũrĩa Embu, sorry, kũrĩa Embu. Na Embu nĩ tũroka, by the way, tũrĩ na crusade Embu kuma mweri 28 nginya mweri 1 Embu town, turehetwo nĩ Apostle Anastasio Joe. Rĩu mũndũ gwĩtwo Daudi wa kuma kũrĩa Embu, mamu wanyu nĩ arakũrĩtie atĩ ndirega gũkũgeithia. Mamu wanyu etagwo atĩa? Rehema Njagi, nyina wa kamwana gaka karuta gũkũ Media Max getagwo Daudi. Thank you very much. Na twina producer ogwĩtwo Karanja na timu yaku yothe. Rĩu mũtigĩrĩre mĩtambo nĩ mĩega na kuoguo nja nĩ mĩega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩra tũine rwĩmbo rũmwe na nĩgetha tũingĩrie ndungata ya mbere. Ngwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ tũkoragwo na ndungata cia Ngai, na ũmũthĩ kama kawaida ndamwĩrire ndĩrĩ mũrehagĩra mũjenzi nĩ tondũ mũciĩ ũtakĩrĩ njaũ, mũciĩ ũcio ndũgĩkaga atĩa, ndũgĩkũraga. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twendaga gũikara tũgĩkũragia, na nĩkĩo iguaga ngakũrehera mũndũ wa Ngai mũjenzi, agakĩaria ciugo kaigua ona mwanake mũbiacara nĩ ahonokaga, mũthuri mũbiacara nĩ ahonokaga, mũtumia mũbiacara nĩ ahonokaga. Ũguo to biacara tu mahũraga, ona kũhonoka nĩ makoragwo marĩ ahonoki. Ũguo ikaro hau tũina rwĩmbo rũmwe tũkorwo tũgĩkũingĩrĩria mũthuri wĩtagwo kana mwanake gwĩtagwo Amos wa Top Care, na nĩwe ũgũtũnengereria kiugo gĩa ithaa rĩrĩ rĩa mbere. Tũkĩrĩkĩrĩria Apostle Tambi Njoroge nĩ eharĩrĩirie mũno nĩ tondũ waku we, na ni Martin wa Janet nĩ ndĩharĩrĩirie nginya ciehande thaa 7 gũkũnengereria rwĩmbo na wanĩrĩrie volume ũmĩanĩrĩrie ni nani Martin wa Janet. Wĩra wakwa nĩ gũkũnengereria rwĩmbo na kĩhunjio hapa na pale. Ndĩrona producer wakwa nĩ ekĩrĩte harĩa namba screen-inĩ, ũguo ndĩrahope ũmũthĩ kũrĩ na mbeca thĩinĩ wa box iria tũkoragwo twĩna cio 6. Ũguo kama kawa ũguo ũrona ti thĩinĩ wa screen yaku, ũthiaga hau ũguo ũkahinya star 420 hash, wahinya star 420 hash hakona box 6. Thĩinĩ wa box icio ũkahinya ĩmwe, wahinya ĩmwe ni Martin wa Janet cikĩhanda harĩa ithaa rĩa mũico, ngakũria thĩinĩ wa box iyo ri wahihinya ri wamũkĩra mbeca cigana. No ũkore 200, 300 kana 500 kũringana na hinya waku ũrĩa ũteithia wa mwĩkĩrĩre thĩinĩ wa box icio 6. Gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na mũndũ gwĩtwo ici ndona andũ mambia gũtũma message nĩguo arĩa marenda gwĩkĩrĩrwo credit. Yes. Na wamera mareka atĩa? Ithaa rĩrĩ rĩa mbere ndĩrekĩrĩra andũ 50 credit ya ciringi 200. Yes. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 811 star 49 hash. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya star 811 star 49 hash. Hena message ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ya skiza nĩ ngwenda gũtwarana nawe. Ũkũni forwardera namba-inĩ ya 0723 328 846. Aha. Na nĩ ngũkũmbũra credit ya ciringi 200. Good. Ũguo nĩguo gwĩka, ũguo tũtũmĩra message iyo kwĩ namba ya 0723 328 846. Nawe mwerekera wona video nĩ wega ũmekĩrĩre harĩa nĩgetha makaririkana rwĩmbo. Na ngĩrĩkia haha aikaria kũrĩa Sabasaba, aikaria Sabasaba town nĩ ndĩroka o thaa ici cikĩhana kĩndũ thaa 7 ngũkorwo ndĩ hau ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Bishop Samuel wa Sabasaba nĩ anjĩtĩte kesha. Ũguo ndarĩki haha gũteng'era hau ũguo nĩgetha nyitanĩre na andũ arĩa me hamwe na kanitha ũcio ahunjĩra me kũu, ainĩra me kũu, acirika kanitha ũguo nawe wĩko wĩ Sabasaba harĩa ũguo town, thi hau ũrie kwa Bishop Samuel wa Sabasaba, tucemanie hau ndarĩkia kuma haha. Kuhĩrĩria twambararie Ngai na tumwĩre nĩ agĩrĩire. Mwathani tũgũtĩa tondũ twokaga gũkwambararia, ũgoci wothe nĩ waku. Rĩu mwĩroreri mũndũ wothe ũgũtwĩrorera haha kũgerera nyĩmbo iria ciothe tũkũina, kũngĩkorwo ena ruo aragerera Mwathani ũromũhonia. Rwĩmbo ruothe rũkũinwo haha kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũraigua nĩ akinyĩte mũico kũgerera rwĩmbo rũrũ Mwathani mwega ũromũhonia.
uhonia thiini wa ritwa riaku tutongorie na tabarĩra ĩno ũmĩige moko-inĩ maku ihonia andũ aingĩ ihonie bũrũri igarũre andũ arĩa othe maratwĩrorera thiini wa ritwa riaku na rĩa mũrũguo nĩ twahoa na twĩtĩkia amen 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 kuhĩrĩria twambararie Ngai Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi akĩmera ngwatanĩro ĩyo ĩrotũra onani noguo ndoka kũmwĩra ngwatanĩro itũ ĩtũre thiini wa bũrũri witũ wa Kenya thiini wa mahuti Kenya thiini wa kaunti ciothe ndamũhoera ngwatanĩro ĩno ĩtũre na mũtũre mwendanĩte na gũtikanagie mũndũ ona ũmwe ũkũmũtigithũkania nĩ tondũ wa mũrengo mũna nĩ tondũ wa mũndũ mũna nĩ tondũ wa mĩario mĩna rekei twendane na tũmenye tũrĩ a Kenya na tũtirathama Kenya ona gĩthurano gĩgũka mwaka wa 2026 gĩcoka kĩhĩtũke ona campaign cioka na ithire no Martin wa Janet nĩ egũtũra no we nĩ ũgũtũra ona president ũngĩ nĩ egũka mwaka wa 2027 na tũtongorie mĩaka 5 na ũcio ehere ũguo tuturie ngwatanĩro o toria Paulo atigirera gĩtutu kĩrĩa arĩ nakĩo na ndera bũrũri wothe ndera othe matwĩroreire ngwatanĩro ĩyo yerirwo noyo ndoka kũmũrehera ũmũthĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Ngai witũ Kagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ndakamũhoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnjora na kũrũĩrĩra Jesu na mũrute mbere ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ndakamũhoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnjora na kũrũĩrĩra ũcio Ngai
Utuike tata wa warire thiyothe rũrũ mũrũtũrĩku rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe rwakĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro wetũre na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra ngwatanĩro ya thayũ gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga nĩguo muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũkĩthekia hinya waku ingĩtindaga na kamwe ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtindaga na kamwe Yesu ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtindaga na kamwe Yesu na niĩ ndingĩhota gũcokeria nĩ wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage ndingĩhota gũcokeria nĩ wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũiguage asante sana
sana. Asante sana. Asante sana Ngai amurathime tutingihota kwaria wega wa Ngai no tumwirire ngumo no goci ciothe ni ciake. Mheshimiwa gwitwo Suzy wakijira tuthiete wega muno. Thank you Suzy, Ngai agwike maundu mega hona nambo Suzy. Thank you very much. Mundu gwitwo Mary Mutami wakijira mutuapa guothe uko Embu gakijira kigoco kiagirite muno mwena wa Embu. Thank you very much. Mundu gwitwo Munambi Shadrack wakijira Martin wa Janet Kayole guothe no Kameme TV muthigi wa ruri Kayole Kioi wakijira guothe no Kameme TV. Thank you Munambi Shadrack. Mundu tu Sara Godho wakijira tukotuni sana kigoco iendelee kabisa. Mundu tu Mire Nyambura wakijira kura muchatha guothe no Kameme muratuikaria ginya ciehande tha mugwanja. Asanteni sana na hau ha muheshimiwa ningugeithia Mama Simba egwitwo Alice Ng'ang'a tumana ke hado na njira mati ni umuthi ndirathi kurora kigoco gia Kameme ikara hau Mama Simba MP wa kuria Kanvika ogwitwo Alice Ng'ang'a. Asante sana na mundu gwitwo Senator mutarajiwa ogwitwo Koge Investor inyuothe we mitambo ini Ngai murathime na mwike maundu mega na he muthenya muranyitire murajira reke tukururie Kiambu ndirorora twina Kawanjiko turathi Kiamba turaima Kiamba turathi Ruiru ndirakora King'ara na andu ake ndiramageithia mheshimiwa King'ara. Thank you very much. Turaima hau turathi kuria kwa mundu witagwo wa Kagombe na Kagombe ndirakigua nake no guteta kuigua ndirathirukirio ni arata acio. Ngai murathime na mwike maundu mega aishimu acio ni abata muno. Ngai murathime wa macukuru onawe turai nawe muthuri mwega muno muhoreru acio ni atongoria othe aria mena utongoria wothe wa Kiambu County. Asanteni sana ni tondu wa muthenya ucio muranjeririe muthenya wa Tuesday nitari muthenya ungi mukinjerie wiki o ino mukinjerie uguo ngigithagia mafanzi makwa ngikimeraga turabatara turenda thayo uria umaga iguru kwi Jehova Shalom uria umaga iguru kwi Jehova Shalom. Yes, riu maundu mahana oguo mundu gwitwo Jimmy White wakija tosha komitamboni sana kuria makutano Meru makutano guothe no Kame. Mundu gwitwo Jimmy White tosha wakija leo kumewaka moto. Thank you mundu to Boni Empato wakija mitamboni sana ndani sana kuria Saudi Arabia aikaria kuria kana mathire kuria Ruraya mwena wa Saudi Arabia inyuothe Ngai to murathime na mwike maundu mega Boni. Onesimus please wakija tukotuni sana kigoco tunaipenda sana. Thank you Gatweri mwena wa Simbo wakija tukotuni sana mundu tweri kiningo kuoneka kule Mambasani uturugamirire wega muno acio othe me mitambo ini kuthina be na kumatambura uguo okoro wikura nenda-ini cio kinyaniria ndumira message kuu no ciria arata kumaiga nona akoro wina namba ya matini cia kawaru maundu magakorwo mari mega. Ndrenda twambe
turehe ndungata ya Ngai iyo gumwirite itagwo Amothi tuigue nake mugate uria aturehera wadaika nini muno ngwiraga haha ni rwimbo kiugo hapa na pale rwimbo kiugo hapa na pale rwimbo kiugo hapa na pale riu kamwiria turugite ithari ndureke tuigue nyimbo icio igire twaigua tukindire na wa kiugo kia Ngai na mundu gwitwo Lois maririkanie uhoro wa skiza na ndakiona producer ni arakimaririkania uhoro wa kindu tureta box ithathatu ya kisirehe si haya matangathire. Yes, urathi thimu-ini yaku ukahinya *420# hena box ithathatu gukora hau hena handu hegukwira utume amount ugatuma kuma ciringi 99 igana magana meri matatu ginya haria hinya waku kinyite kuma ciringi 99 ginya 1000 wasagura box na ithu wira witu ni wagukunengereria bia farifari. Haya, asante sana uguo niguo ureka maundu magakorwo mari mega. Thank you very much. Wewe mitambo-ini Ngai akurathime na mwike maundu mega tamaririkanie uhoro wa gwikira skiza call. Yes. Hai thari tukihituka uguo ngukongekirira andu 50 credit ya ciringi 200 urathi thimu-ini yaku kahinya *811*49# urahinya *811*49# hena message ya skiza ya nigwenda gutwarana nawe ikuingira thiini wa thimu-ini yaku urani forwardira namba-ini ya 0723328846 0723328846 na niko kumbure credit ya ciringi 200. Haya mwerekera ndirona wanyita video maririkanie rwimbo ruriku nigetha mekire na ithui matwikirie message kwi namba ya 0723328846 Kameme TV muthigi wa ruriri. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49# ni *811*49#. Unaria magero mengiha weno we murata waku. Thank you very much. Direda twabe twamukire ndungata ya Ngai no mbere yogo Bishop Jane Kingori ndirakona mitambo-ini muno na Bishop Jane Kingori we utari mundu na wewe wendaga kugomana na mundu na nduri mundu Valentine mweri 14 no ni ahaririirie party nene muno kure gwitagwo The Mark Hotel mweri 13 agakiuga we utagakorwo na mundu ugoka hau ni ukeonera mundu waku na we utari wagia mundu ugoka na ukagia mundu ena kindu kiretwo Valentine singles uguo ni kuga we utari mundu uka we tacuru ugathii ni ugacamina na mundu ku wakora wona mundu uguo wona muiritu ugakorwo ku mendari mundu okire gwetha nae wona mundu rume ukamenya okire gwetha riu Valentine one ya mweri cigana mweri 13 haria The Mark Hotel riu ugagithie na theme no ugithie na kara ya redi maundu makora mari mega. Karibu sana mundu gwitwo Amos Karoli. Asante sana Martin Janet. Uri okuo? Ndio kuo wega? Honokete. Ngai ni akomenyereire. Asante. Ndirenda ithari ria kuinikiriria ri. Ndakuririe gokaga haha. Na andu anu marathimite magakena. Yes. Manjiraga ithagumia riu Amos ambagiririe na rio ri. Ritu twarithagia wega nginya cikehara thaa 7. Niguo. Atigaga turathima tukaigua wega. Asante. Riu ndiramenya niki kingi wa marehera umuthi no kimageithio maririkanie no kimere nginya wabici kuria mukiri na wonjoria. Okay, asante sana Martin Janet. Yes. Ni undu wa meokesho kunyita ugeni guku gwa Kameme TV. Ni ndakena muno na ndacokeria Ngai ngatho ni undu wa gugiuka o ringi tukiaria kiugo kia Ngai. Ni hamari twajitagwo Amos Karoli. Kaingĩ menyerete kuga mitambo-ini ni managing director wa Top Gear Lads Kenya. Tukoragwo kuria mwena wa Ruiru handu hetagwo Greek Towers. No muthi ndoka kwaria cia Ngai kana ndoka kwaria kiugo kia Ngai nikio kia ndehe haha keca-ini ya muthenya wa umuthi. Twaranirie kiugo kia Ngai o ta uria njugaga kiugo kia Ngai nigituragia mundu muoyo na nigitumaga nginya maundu matangihotekeka mahotekeke tondu riria waigua ni hoka muoyo ri eti kuga kindu gitauma
na muoyo nä kä agä Gĩkagĩa muoyo. kä ndå gä tauma na mä hå må nä kä agä na mä hå Nĩguo. na itanaingä ra kiugo-inä nyende kå geithia my mom my dad nä njå nä maranjä rorera all my siblings ngai amå rathime må gä thiä na mbere kwä rorera na andå a kå rä a rå irå kå rä a gwa Top Carrots Kenya nä njå nä maranjä rorera my Reverend etagwo Reverend Gathogo ahunjagia haria Full Gospel Northern Bypass haria Kawa West mena mutumia wake witagwo Pastor Jerry nä njå me mä tambo-inä ngai amarathime nä tå gå camanä na itanoka na makä he kä rathimo gä a kwaria kiugo kä a ngai gä cokeria ngai ngatho nä å ndå horo å cio so ndirikane Pastor Gatito å cio nä we wahoire ngä honoka Pastor Gatito kå rä a mwena wa Tuthu mä aka mä ingä mä hä tå ku nä arathimwo nä ngai ndenda kwaria kiugo kä nini kä a ngai kä rä ria wa Kameme TV na nä njå ngai nä agå tå rathima hamwe nä njå ngai nä akwaria na ngoro citå nä tondå hä ndä ä rä a kiugo kä a ngai gä oka no muhaka kihingie uria ngai endaga kana kihingie wendi wa ngai ngai ndarekagiriria kiugo giake oguo tuhu ni gikoragwo na gitumi koguo tugithi kuigua kiugo kia ngai ni ndiretekia mwiroreri wa Kameme TV kana mwiroreri wa kesheno ya Martin Janet ni gutwika wa kurathimwo ni ngai na ndirenda kwaria kiugo nyandikite topic yo na githongo ngauga prioritizing our God kana kuhe ngai mweke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mwathani agocwo hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ rĩ nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ kana ngũigua ta ngai aranjũria atĩrĩrĩ ũnjigĩte ha ndĩ ha mũtũrĩre-inĩ waku tondũ nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ Martin Janet niĩ njigĩte ngai wakwa ha ngai no harĩ niĩ mwathani agocwo Sunday twahunjĩirio nĩ Reverend Gathogo agĩtũra atĩrĩrĩ ũrĩa wĩrutagĩra kana ũrĩa wĩrutagĩra nĩguo wonanagia the value ĩrĩa ũhete ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Bwana asifiwe koguo nĩ wega tũkeyũragia atĩrĩrĩ ngai tũmũhete mweke ũrĩkũ mũtũrĩre-inĩ witũ value ya ngai nĩ rĩkũ nĩ ha tũigĩte ngai witũ mwathani agocwo na ndaririkana hĩndĩ ĩmwe Martin twathiĩte na my father kũgũra kĩndũ na tũgũra kĩndũ kĩa mbeca nyingĩ mũno tũgĩthogorana na mũndũ ũcio tũgĩthogorana tũgĩkinyia mathaa 9 hau hau nĩho twaiguanĩire tũkĩmwĩra rĩu rĩ reke tũteng'ere bengi tũkũrĩhe kĩndũ kĩrĩkũ kĩndũ kĩu agĩtwĩra atĩrĩrĩ niĩ mathaa makwa ma kũhoya nĩ meka atĩa nĩ makinya agĩtwĩra niĩ mbeca icio ndigwĩka atĩa ndigũcioya mũgoka rũciũ kĩ kĩroko mwathani agocwo rĩu tũthiaga tũkĩoranagia na baba atĩrĩrĩ ithuĩ ona tũngĩũkĩrio toro twĩrohe kĩndũ kĩoneku ona kauma katoroni ũgũtenga reke nyume mahoya njũke Ngai wa matu-inĩ ma ithuĩ Bwana asifiwe mũndũ ũcio agĩtwĩra ti wa ndini ya gĩkristo ndigũkĩgweta ndamoya nĩ arĩkũ nĩwamuona agĩtwĩra niĩ ndikwenda mbeca icio ũkai mũthenya ũyũ ũngĩ na agĩtwĩra nĩ ahinga na nĩ athiĩ mathaa make ma kũhoya tuonane rũciũ nĩ tuonane rũciũ mũndũ ũcio agĩtũhe challenge tukiona haria aigĩte ngai wake tukiona mũndũ ũyũ ndarĩ na itherũ na ngai wake mwathani agocwo koguo nĩ wega mĩtũrĩre-inĩ itũ kwĩyũragia atĩrĩrĩ ĩ hihi ngai tũmũigĩte ha value ihana atĩa mwathani agocwo ũmũthĩ ũrĩa ingĩ tũngĩrwo kwĩna mahoya kũndũ fulani rĩngĩ twahota kuga hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ngathiĩ kũna hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ngathiĩ kũndũ mũndũ atuĩkaga busy mwathani agocwo no tũngĩrwo Martin Janet by rũciũ kĩroko mũndũ gakinya Mombatha nĩ akaheo mirioni 2 ndũngĩmenya andũ makinyire atĩa kũndũ kũu kaba mathiĩ magũrũ no makĩigua nĩ mahoya maretirwo mahota gũikara o ũguo ona ndũkona onao Ngai So it is very very important kwĩyũria atĩrĩrĩ hihi nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ hete priority hihi nĩ kĩ priority mũtũrĩre-inĩ wakwa mwathani agocwo na ndĩraigua kiugo gĩkĩ onani gĩkĩnjarĩria towe ndĩrarĩria mũthikĩrĩria ũrĩa wĩrutagĩra kwa ngai nginya maruta-inĩ mwathani agocwo nĩ kuonanagia atĩrĩrĩ niĩ we nĩ ũhete ngai value we nĩ ũhete ngai mweke mũtũrĩre-inĩ waku ndĩrenda tũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Luka in the book of Luke thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew 6 no horo ũcio nĩ wandĩkĩtwo nginya thĩinĩ wa Luka Matthew 6 mũhari wa 33 nĩ karo ici mwangi nĩ akinyĩte hau kana thome ĩno ya gĩthũngũ reke thome ĩno ya gĩthũngũ na nĩ agũtũthomera na gĩkũyũ Biblia kauga atĩrĩrĩ but seek first the kingdom of God
and his righteousness, and all these things will be added unto you. Mwathani agocwo. Amen. Biblia kauga ati abai mucarie uthamaki wa Ngai mbere. Bwana asifiwe. Amen. Na maundu maya mangi mothe nimekuguma thutha ni wakinya hau tuthomere asanti 6 verse 33 ini niro icura thoma iriga atiriri no abai mucarie uthamaki wa Ngai na uthingu wake na maundu macio mangi mothe ni ari muheaga. Bwana asifiwe. Oyo ni Jesu wariirie andu akimera atiriri abai mucarie uthamaki wa Ngai mbere na maundu maya mangi ni ari muheaga. Mwathani agocwo. Na ni wega guthiaga mbere ya Ngai na kiugo kia Ngai ukera Ngai atiriri nie ngwamba gugwetha ngwamba njethe Ngai we urenda atia ihi mugambo waku Ngai ri iguru ri muturire wakwa ri iguru ri biashara yakwa ri mugambo waku Ngai ni uriku ungienda ndute biashara eno atia ungienda njike atia Ngai haleluya ni wega kuragia Ngai uguo ni wega kuhe Ngai mweke uria uri wa mbere thiini wa miturire itu thiini wa biashara-ini citu thiini wa uini-ini witu maundu-ini mothe tureka ri nikaba tungihe Ngai kamweke ka mbere. Mwathani agocwo. Ndiguthoma ni undu wa time. Biblia kauga atiriri thiini wa Luka 12 muhari wa 13 enacio haha nginya thome nginya 21. Biblia kauga atiriri ati hari na mundu wari mukigu mutongu. Biblia mwetete mukigu mutongu tondu agethire indo akigetha akiuga riu ni ihinda riakwa ria kuria na kunyua ni ihinda riakwa riu ndeika nditurire uria nyendaga akiaga kuga ati Ngai ni amuteithitie. Ngai niwe omeretie irio icio. Ngai niwe okinyaniirie magetha mau. Mwathani agocwo. Nayo Biblia kauga atiriri Ngai akimwira we kirimo giki aya amwetire kirimo we hau tathoma hau ha kirimo turikie gitonga gikigu ni rukigwe ni cigana turi twi thiini wa Luka 12 13 na riri mundu umwe kuma kirindi-ini nerire Jesu atiri mutarani era muru wa maitu tugayane nake igai riria twatigiirwo ni baba. No Jesu akimwira atiri mundu uyu no unduite wa kumutuithania cira kana wa kumugayania indo cianyu. Agikimera othe atiri mwimenyagirirei ukoroku wa muthemba o wothe. Tatuthomere verse 18 todo wa time verse 18 gwika atiriri guthurania makumbi makwa njake mangi manene njige irio ciakwa ciothe kuo o hamwe na indo ciothe ciakwa njoke njire ngoro yakwa atiri kai wi wa munyakai wina indo nyingi cia gukuigana miaka mingi ikara thi uriage na unyuage ukenete. Verse 20 no Ngai akira mundu ucio atiri we kirimo giki utuko wa umuthi ni ugukua riu ri indo icio ciothe wigire igutwika ciao. Bwana asifiwe. Haleluya. Mundu uyu Biblia yamwetire kirimo ni undu wa kwaga kuiga Ngai mbere ni undu wa kwamba kwiyambirira akiuga nie ni nguiga indo ici ndiciriage ndicikenerere tondu ni ndiciethete. Mwathani agocwo. Ni kaba kungiega gutwika uguo thiini bitu tondu no twethe indo no twirutanirie no tucoke twage thayu no twirutanirie gucoke kugie na moritu twage kwenjoy indo icio ni undu wa kwaga kuhe Ngai mweke. Ni wega kwiyuria nie njigite Ngai ha thiini wa muturire wakwa thiini wa maundu makwa thiini wa ritwa ria Jesu. Ukithoma thiini wa Mark 3:10 yugite atiriri mukirehe icunji cianyu cia 10 Mwathani agocwo na ndirari uhoro wa kuruta peke yake nginya kwirutira maundu-ini mangi ungirutira. Biblia yugite Ngai ni ari hingura ndirisha cia matu-ini na aurie kirathimo ta mbura. Mwathani agocwo. Nikaba tungitikira kuhe Ngai kamweke nikaba tungitikira gutigirira ati Ngai ena nafasi miturire-ini itu tutanambiririo ndu wothe tutaneka ndu wothe twire Ngai karibu miturire-ini itu utwarane na ithue thiini wa ritwa ria Jesu. Reke tuhoe
niguo twitikie ati ni tugutwarana na Ngai. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho na twakwambararia. Thengio ni undu wa kiugo giaku, ni watwira twethe uthamaki waku mbere na mo maundu mangi mothe ni urituongagirira. Thengio Ngai ni tondu mwiroreri wa Kameme TV ni ari kuigaga mbere, ni ari kuneaga muturire wake umutongorie biashara ciake maundu make mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni turenda gwitikia ati ni tugutwarana nawe na ni tugukuhe mweke miturire-ini itu na maundu-ini maitu mothe, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio tuhoya twacokia ngatho. Amen. Asante. Ndukimaririkania uria maikuonaga aya. No magore haria Ruiru ndidaga kana mahure namba ya 0708 000 999 0708 000 999. No tuonanire kuria mwena wa Ruiru kana all my social media handles at Amos Karori Mufuri. Asante sana, God bless you. Thank you Karori. Nitukwendete ciugo njega, ciugo ciina wigiririku, ciugo tugutura turirikanaga mbere ya maundu mothe twambe tuige Ngai witu mbere. Mbere ya maundu mothe tuige Ngai witu mbere. No igwe nginya gitoka kiari gikigu urimu atigire nyambe njikare thi ngoro yakwe horere ngandie na njiki atia nake Ngai akimwira uguo wanjagira kanya we wi kirimu ugukua o umuthi. menyerera indo icio inacio ni Ngai akuhete, hinya ucio winaguo ni Ngai ukuhete, kumagana na gucoka ni Ngai, ona ciana icio Ngai witu akuhete ni ciake, ono tongo ucio na manyumba mau mothe ni make. Iga Ngai haha mbere na wa muiga ri maundu me ukiagira nikio Kameme TV station iria ingi riu kwina ngi maraina meke uguo itha mena nguo kana matiri, no ithuĩ tukinengera Ngai kamweke Media Max Kameme TV ikiona wega Friday tunengere Ngai kamweke, tukaga tukagoca tukaigua kigota kiu, nawe mwiroreri ugatwirorera maundu magakorwo mari mega. Ndureka turuge itha tucokererie na mwago o to cio wa kigoco na rwimbo kigoco na rwimbo gwa Kameme TV muthegi wa rwe tuthie Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimu-ini yaku, riu wina njira ya raithi muno. Urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6. Ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku. O ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 modo. Ndugathake na kamenyeri, muthako uyu ti mwitikirie kuri andu athi a miaka 18. Ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira.
na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza Tune yako, dial *811 *615#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL0001172. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante sana, nĩ twarĩkia gũcokereria nĩ ithaa rĩa kerĩ na tũramũkĩra message nyingĩ mũno cia mafans marĩa me kũndũ kumaga kũrĩa guothe tũkinyaga ithuĩ Kameme TV. Na ndĩragĩkũrĩa tũkinyĩte kũndũ kũraihu mũno mũndũ gwĩtwo Bishop Francis Mwangi Gĩtahi urakĩnjĩra well done, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Bidani Mũceru kuma kũrĩa Nyanyuki town ũgakĩnjĩra kũu guothe no Kameme TV. Mwisho wa reli twĩkuo mũno. Mũndũ gwĩtwo Sami King Kamau akĩnjĩra kũrĩa Ng'araria ĩkũrĩa Kandara wakĩnjĩra tuko tune sana mwena wa Ng'araria, aikaria Ng'araria ndamũgeithia. Mũndũ gwĩtwo Mary N ũgakĩnjĩra yes kiugo nĩ kĩega. Mũndũ gwĩtwo Kevin Mwangi wakĩnjĩra ndĩrakĩonera wothe ũrakiuga na ũgakiuga I want to take this opportunity first for the welcome our new MP Rwesabo constituency Moses Mwenda. Aya nĩ sawa. Mũndũ wĩtwo Kevin Mwangi Ngai akũrathime. Mũndũ wĩtwo Mwasi wa Mugi wakĩnjĩra tuko tune sana kũrĩa Karagita Nyandarua, asanteni sana. Inyuothe mwe mĩtambo-inĩ na ndĩragoca Ngai ona arĩa magerete kũrĩa Kawaru, thank you very much inyuothe. Ona heshimwa kwina ingi muno me mitambo-inĩ. Mũndũ wĩtwo Njamba ya Makutano, asante sana. Mwĩrĩrĩ wa Bungoma uko mitamboni sana. Ngai mũrathime na mwĩke maũndũ mega ona makĩrathimo. Tuma na wina na ndĩrero airline-inĩ no wega tũkĩmenyithio kana hamwe na ithuĩ nĩgetha confirm aige kana na mbeca fari ithaa rĩa mbere. Lois, yes, tũgwĩkaga atĩa? Ũgũthiaga thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *420#. Hena box 6 ũgũkora hau. Ũgwĩkĩra ciringi kuma 99, 100, 200, 300 nginya 1,000 harĩa hinya waku ũkinyĩte. Na ithuĩ box ĩyo wacagũra ĩna mbia tũgagũkũmbũra mbia baribari. Yes. Mwerekera wakwa wina ũrahihinya *420#. Maũndũ magakorwo marĩ mega. Box nĩ 6. Mũhotani wa mbere agakorwo akĩamũkĩra mbeca na wa kerĩ ona wa gatatũ maũndũ magakorwo marĩ mega. Wageria ũguo niĩ
tukuhurira thimu haha tukuria wi mwena uriku sawa sawa tuko tugiethana nake na ndirakimenya ni ekirirwo mbeca guku Kameme TV muthigi wa ruri tukugoca Ngai tumwambararie na tumwire ni agiriire ni tondu we niwe tukire kwambararia na niwe tukire gutugiria muthenya wa umuthi ni mathaa matatu maguteithia Ngai na makumwira ni agiriire guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri mwerekera wakwa turi hamwe baba itu akorwo muhotani hondoke njikirire haya okay. Thank you very much. Ndĩrona hena my brother murata wakwa wĩtagwo Mr. Githaiga nienda gũtuĩka mweshimwa kũrĩa gwĩtagwo Mahiga Ward na ndagĩkona Mr. Githaiga wakijira uko macho sana Kiambati Githaiga na wakũrĩa mwena wa Thaya kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa Mathĩra guothe mũndũ gwĩtwo Kiambati Githaiga wakijira geithiria andũ othe a Mahiga Ward na ndikimamenyithie wi mitambo-ini muno tugucera kuu kũrĩa gwĩtagwo Mahiga Ward nigetha tukimenye andũ acio aku kwanyu Githaiga niki makwendeire tondu ndiona makwendete muno mundu gwitwo Bishop wa Rukemi asante sana ukakijona ni ndi mitambo-ini muno ndauga kirume nyambo thank you mundu gwitwo Bishop wa Rukemi Ngai akurathime na mwike maundu mega na ugithiria akurinwo othe haro mathini wa bũrũri witũ wa Kenya na Ngai witũ akũrathime muno. Hello Kameme jitagwo wa Mbui kuma Kirinyaga twĩ mitambo-ini na njĩra nene asante sana ndirona kai mwerekera wakwa atwikirire muhotani aretwa u aretwa Jane Mugure Karuga namba yake yambĩte na 0740 ikarigia na 456 na rĩa ciringi 135 yes mwerekera tikiũkana era-inĩ mũndũ wĩtwo Jane Mugure era-inĩ hihi haya asante sana tuko tukimenyithio mundu gwitwo Reverend Aris asante sana acio ni ara magerete kawaru Ngai amurathime na mwike maundu mega na mundu gwitwo haha ndirakimona hai Martin naomba kunisaidiwa na niko na kashida kidogo tuonaga tu maundu aige na kashida kidogo mama watoto wawili na sina kazi moja ako shule mwingine ako special child na mzee alituacha oye ni atigirwo ni muthuri etagwo Mary kuma Ndũndũri nyarahoya uteithio Mwangi kwaja ni wakwanyu iraiga oi Martin naomba kusaidiwa hena maiki irarehe kasi Martin naomba kusaidiwa na niko na kashida na mama watoto wawili na sina kazi mmoja ako shule mwingine ako special child na mzee alituacha arenda wira kana arenda gusaithio atia kaba kumwethera wira we ugiona wira muiritu we ekuria Ndũndũri etagwo Mary namba yake no wega ndimiheane no muhe wira no mwitire gibarua aiwe na ciana igiri namba yake ni 0110 906 165 yeni Mary wa kuma Ndũndũri ni wega kwiyaria hata kuonera wira haha namba yake ni 0110 906 165 mwiritu no muhe wira eyaritie handu heo mukande curie ri na igwe na ciana igiri ri na kamwe getire biu na igwe kamwe ke special ke child riu no wega ukarora wega na nona ndagatete kana kau karore biu karere biu Mary ndukamake na namba ĩyo yaku ndamiheana uga andu mahuraga namba ugakora mundu ni ambiria gwetha nginya maundu mangi iyo namba ti ya gutinda ukimuhe maundu maingi athuri na anake muikirie kanyamu mundu ugaga ni hindi riu ambiriria kuona mundu wa kugia tondu igwa mwiritu ucio ena thina uteki that advantage no ndugateki that advantage mundu ucio muteithie ungihota kumuteithia noguo niguo wega na tondu ni andumira message ri ito wega kukimitangatha haha kota kugia andu eri kana atatu mangimuteithia Kameme TV muthingi wa ruriri tukuina nyimbo igiri kana ithatu nake Apostle Tabi Njoroge eguku
na muririkane mweri 13 mweri 14 Valentine ithuĩ tugakorwo kũrĩa Kayole Junction harĩa Kayole Junction na mweri 15 tugakorwo Kayole Junction tuna crusade na apostle aranjirira to tũraĩ nake haha tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo we crusade yo nĩ ya gũkũra na aranjĩra kaũndũ ga bata mũno andũ magĩkũra matietagia mũhothi kĩrĩa mekaga nĩ kũheana maheanaga ũguo twakorwo na iheo mũthenya ũcio aikaria Kayole Junction mune akainukaga na kamutu kamucere ugoka apostle tabe ni akuhaririria maundu mega muno tucoke tugoce na goka na twarava aikaria Njiro aikaria kuguothe itura rwitagwo Kayole Kayole 1 Kayole 2 gwitagwo atia Kayole 3 njigua mauta mau Kasoeto ku Saika kuguothe Saika kwanja kuria Siranga uguo abatĩte uguo harĩa Kayole Junction tugatukana hau twambararie Ngai mwathani ndagĩtũnyitana guoko tutwarane nake tondũ atũnyitana guoko tũtige moteka tũkwenda gũtwarana ye mwathani ũnyite na guoko nĩgetha tũtwarane mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe nĩ ngwenda gũtwarana nawe maũndũ-inĩ makwa me mothe ndĩ mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa ndawa ya gũtwarana nawe mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe Ngai mwathani tũnyite guoko ona mweri wa February andũ arĩa wanatwarana nao gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo rĩu ndĩ na ũira mũiganu atĩ ndĩ mũhotani rũrĩrĩ-inĩ mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe Ngai mwathani arokũnyita we andũ arĩa wanatwarana nao gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo rĩu ndĩ na ũira mũiganu atĩ ndĩ mũhotani rũgendo-inĩ mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe nĩguo Musa nĩakwĩrire we Ngai ũkĩaga gũtwarana na niĩ andũ aya makĩmenyaga kĩ atĩ niĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte Musa nĩakwĩrire we Ngai ũkĩaga gũtwarana na niĩ andũ aya makĩmenyaga kĩ atĩ niĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte mwathani nĩgetha tũtwarane nawe mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe Ngai nĩguo nĩngwenda gũtwarana nawe maũndũ-inĩ makwa me mothe ndĩ mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa ndawa ya gũtwarana nawe mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe mwathani ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe
mwathani unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe mwathani unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe mwathani unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe mwathani unyite na guoko gwaku nigetha tutwarane nawe mwathani unyite muthuri we guoko mwathani utwarane nake unyite mutumia we mwathani utwarane nake ewa cheza hey hey cheza kidogo uhurukite gwaku aniriria volume cheza ewa kameme muthenya wa Friday oka yekaido kaithio thio waku wekwa bueno gigukaira iyo yaria kwano rimwe tukai irira githithio kenete yekaido kaithio thio waku wekwa bueno gigukaira iyo yaria kwano rimwe tukai irira githithio kenete getirira githithio kenete getirira githithio kenete ucanjamũre ngoro yakwa Ngai irĩra gĩthithio kenete ũcio Ngai nĩ gwa kameme nĩ buraithĩ ya kĩgoco yewatirĩra Sara gĩthithie nĩndwatinĩrĩirio ũkũrũ wake wamwoheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko yewatirĩra Sara gĩthithie nĩndwatinĩrĩirio ũkũrũ wake wamwoheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko nĩndirĩra gĩthithio kenete nĩndirĩra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete ũguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkanĩhie ũru wakwa Ngai ũtũũre ũndirĩire gĩthithi nĩndirĩra gĩthithio kenete Ngai ndirĩra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete ũcio Ngai yewatirĩra Sara gĩthithie ndwatinĩrĩirio ũkũrũ wake wamwoheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko nĩndirĩra gĩthithio kenete Ngai ndirĩra gĩthithio kenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete
tũraũndĩrĩire gĩthithi Ũguo nĩguo Ngai ndahoya ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkanĩrie ũru wakwa Ngai tũraũndĩrĩire gĩthithi Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Andũ marameire Ngai Isiraeli makĩhoithia mũhianano nĩ Jezebeli Elija noguo akĩhoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai ũcio Ngai rĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa mandũrĩko gĩtũmũtungate nĩgĩakorwo nĩ mbari no tũgũtungata arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njĩra na mũtinyone ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai cia kũrĩa heagwo nĩ mauru akiumĩrĩria mĩaka ĩtatũ na nuthu na thutha nĩatũririe anabii acio Ngai akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njĩra na mũtinyone ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Soka mwamenya Jehova nĩwe Ngai gacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai ona ihinda rĩrĩ no taguo gũtariĩ andũ nĩmagĩte na Ngai ngĩciamĩkĩra ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra Murite na mutijane, ya miaka 3
Asante sana. Asante sana Kameme TV muthigi wa ruri kuria Jafini andu ingi muno meme saboini mundu gwitwo Patrick ndirakuona Patrick Patimwash uko mitamboni sana kuma kuria Jafini ndirathoma thiini wa page ya Martin Janet tondu na andu ingi muno mundu gwitwo Shimaish asante sana ukaga kigoco ni fire mundu gwitwo Sikiki Mwas na kuona sana urega kigoco kiagirite muno githiria andu a banana othe bio mundu gwitwo Sikiki Mwas na maundu makiagire mundu gwitwo Joseph Marufu ugakijira kigoco kiagirite muno jitago Marufu wa Gitau thika yothe kumewaka moto sana asanteni sana mundu gwitwo Catherine Maina urajira kigoco Martin wa Janet gikinyire ro hau tukenete muno mundu gwitwo Faith Jogu urajira kigoco kiagirite muno riu ona gikorwo mundu gwitwo muheshimiwa Bro wa Kahangara wa kuma kuria Kiamba mitambo-ini ri aheshimwa othe gwiciria no riu wiki ino ni kuhanga mawiki day maikire ni kuhanga riu Friday gwiciria ni hindi muhurukaga micii tondu ndona message nyingi mo cia aheshimiwa mheshimiwa Bro wa Kahangara thank you muno na wakinya kuria Kimende ugeithirie Sami Nene muini twendete mukurino wa bata muno kuria Gatundu kuria Gatundu North na Gatundu South Gatundu North na Gatundu South riu Gatundu North niku kwa mundu witagwo Elijah Kururia
Elija Kururia thank you muno mheshimiwa Elija Kururia inyuothe me mitambo-ini Ngai amurathime na mwike maundu mega ona kwenda tabarira ino inyuothe message ni nyingi muno mundu gwitwo Mr Fresh kamigwe mitambo-ini muno na we muini Zipora ndirage kuona uyu ni mutumia wa mundu gwitwo Paulo Mugunyi thoma Waruke mimi mitambo-ini ndio kana ukimwiguire babo anywe mitambo-ini Mugunyi asante sana inyuothe Ngai witu amurathime ne gukorwo mwi mitambo-ini ino ya Kameme TV muthigi wa ruriri ne turagoca Ngai ne tondu uria muri aigi mundu gwitwa Apostle Tambe ni ekundumeire thimu ya muthenya wa umuthi kana kiugo kiria arenda kwaria uhoro wa kindu gitagwo evil altars kana kigongona kiria gitakonaine na Ngai kigongona kiria kiuru ikara hau umenye kigongona gitari kia Ngai uria gikaga kininaga kiharanagia muturire wa mundu ri akorwo mucii wao kwina kigongona kiu gitagwo evil altars ni maundu mariku mucii ucio utonganaga namo nduikare hau thiini wa tabariri no ya muthenya wa umuthi na mundu gwitwo Deacon Karanja mamake Super Production Karanja kutoka Gatuya tuko kwa mitambo sana uyu ni baba wa producer wa tabarira ino etagwo Mr Karanja thank you na akoragwo Deacon kuma kure Gatuya thank you very much ukomwe mitambo ni Ngai murathima andu ni ingi muno haha message igithi na mbere na guthoma ona ndungate yo ya Ngai ndirenda yuke haha ni tondu wa kiugo kiu injirire umuthi iraria na ndikwenda kuria mahinda na ndikwenda kuria matha reke ngoro ngimeingiria ndagika ino no mbere ya uguo mundu gwitwo Royce maririkani uhoro wa besha maririkani uhoro wa kindu tago skiza tondu ndiriona matumite message nyingi muno ni tondu muhunjia githi na mbere ri no credit ukumekirira maririkani uhoro wa kindu gitagwo box ithathatu twina mbia nyingi muno na ni cianyu urathi thimu-ini yaku ukahinya *420# urahinya *420# hena box ithathatu ugukora hau na box icio ciena mbia hau igukwira amount ugutuma ciringi 99 100 200 400 600 nginya 1000 haria hinya waku kinyite na ithwe wira witu ni wa gugwikirira besha farifari haya thank you uguo no gwiko gwe ihenya na ithuĩ eterere tugukumbure besha gwa Kameme TV muthegi wa ruriri kwina credit ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ gukorwo ngĩkĩrĩra andũ 50 credit ya ciringi 200 we ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*49# urahihinya *811*49# hena message ya nĩngwenda gũtwarana nawe ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya hau ha forward ũni forwardire namba-inĩ ya 0723 328 846 0723 328 846 na nikukumbure credit ya ciringi 200 haya ndugikigwo na ihenya ni tondu uguo niguo kurathi na mbere gwa Kameme TV na message sikoro tukiamukira ha thimu-ini ino ndi nayo haha uguo mwirekera wakwa ndona ni unyithite video ya rwimbo rwitagwo ni ngwenda guturana nawe ruria twinite na Mary Mwangi monererie uria mekuhihinya nigetha tuthie na mbere na kuigua kiugo kia Ngai. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811*49# ni *811*49# Unaria magero mengi weno we murata waku Mary wakije kwa mitambo sana mundu witwa Jemima Jerry Dongo asante sana mundu witwa Paulo Moreithi wakijira leo hakuna kulala gutiri gukoma mundu witwa Ng'ang'a wa Matha
official gakija uko tune sana ng'ang'a wa matha na kuona sana kaya kurathime ne gukorwo wi mitambo-ini ng'ang'a wa matha na ndiramenya wina igongona na ukiririkania ria mweri cigana mundu gwitwo Fantas Kinothia wakijira Pastor Muturi kutoka Thika niko tune sana jeteire kiugo kia Ngai kuri Apostle Tabi Njoroge asante sana ikarayo hau umothe ni akorwo ajira ciugo iria araria kana yakundumeire thimu ya kiria araria muthenya wa umothe mwathani Jesu arogocwo Apostle Tabi. Amen sana. Ngai ni akumenyereire. Namenyeire wega. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Thengiũ mũno mũno Ngai akũrathime. Amen. Ona gũthondekera andũ akũrĩa Kayole Jackson Crusade. Niguo. No kona timu ĩno ya Kameme. Ĩno ĩraina haha. Niguo. Nĩyo ĩkagoca Ngai itũra-inĩ rĩu. Niguo. We mũhunjia wa mwanya. Amen. Tondũ nĩ watũririkana. Niguo. O tũrĩa ithuĩ tũkũririkanaga tũgakũrehe haha. Na nĩkĩo ndĩmwendete. Na nĩkĩo igua mũndũ arĩhaga wega nawe. Na wega. Rĩu ũrathondekeirie andũ a Kayole Crusade. Moke maigue kiugo kĩa Ngai. Ĩrĩa tũkambĩrĩria mweri 13, 14, tũrĩkie 15. Ũguo nĩ kuga nĩ next week. Ĩno kuma Monday rĩu. Kuma Monday. Ĩni. Wendo witũ tũkaurĩra kĩharo. Na ũranjĩra kũu ndũgatinda atĩ ũkĩmetia mũhothi. Ndiaga sadaka. Ndũyaga sadaka Crusade. Asa. Wewe mũhunjia wa mwanya. Tinda ũkĩgia andũ atĩ ũkairehe sadaka. Asa. Ngai akũrathime. Amen. Atĩ ũraigire nĩ gũkũra. Ũgathiĩ gũkũra itũra harĩ. Yes. Ndũkanathiĩ gũkũra itũra ũgĩtagia mũhothi. Aha. Tondũ andũ arĩa magakũrehera indo iria mohetwo nacio. Haya. Wewe no we no ũbatiĩ gũthiĩ gũtwara nigetha andũ ahote kũmohora moke ũthamaki-inĩ wa Kristo. Ũguo Crusade yo nĩ ya gũkũra itũra. Nĩ gũkũra itũra nigetha andũ arĩa mohetwo mohorwo maigue mamenye Ngai na mamũmenye kũna na thakame ya Jesu ĩmatue ariũ a Mwathani. Oye. Amen. Rĩu we ũcokaga mũhuko ũkamahe kanyamũ. Naguo wĩra ũyũ rĩ wendaga okorwo nĩ wetirwo rĩ ũgetĩka na indo ciaku na maũndũ maku mothe. We ndũkĩrĩ mũhunjia wa mwanya mũno tondũ rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩigua rĩu nĩ kũheana. Rĩu we nĩ kũruta na kũheana. Ũcio naguo nĩguo wĩra watũmwo. Ũgacoka ũgatwĩta twĩta bandi. Rĩu ũgacoka ũgata bandi yaku. Na twaya gũgakorwo twĩ Kameme TV Sunday. Na twaya gũgakorwo twĩ Kameme TV Sunday. Tamerere nĩ ha? Nĩ harĩa Kayole Jackson. O hara hena nĩ handũ twetete hena space ya o hau township ya Kayole Jackson. Koguo ngari ikĩhĩtũka ikĩambata na irona Martin wa Janet hau na bandi yake na twako handũ ha tũkĩgoca Ngai tũgĩkũra itũra rĩrĩa twĩre Mwathani Kayole Jackson for Jesus. Wow. Tondũ nĩguo wĩra watũmwo wa gũthiĩ makĩohoraga arĩa mohetwo. Na mũndũ ũngĩenda direction tondũ ndenda andũ magoka Crusade yo mũno. Mũndũ kuma taũni rĩ no athiĩ harĩa BS. Oye ngari cia Kayole Jackson kana ha Mobi House oye ngari cia Kayole Jackson ati Kayole ni Jackson ya guthie Kayole hugo kuma Kayole Jackson uthiaga Njiro na kuma Saika uthia Kayole Jackson hugo ni along Kagudo Road. Yes. Nake mundu kuma na kura mwena wa Kasarani ũngĩthie harĩa mwena wa Kasarani he ngari rũgamaga hau 17B o ha ũtathiĩ gũkinya borithi-inĩ rũthingo-inĩ rũu hena tũnicani tũgũkũrehe nginya ha hau mũndũ wĩ Kamuru na kũrĩa Kĩanda na akĩambate straight nake mũndũ wĩ Thĩka no ende kũgera ya agũkuona Matara Sacco okeigua bypass ya Rwai oe ngari namba 39 akũmũiga kana 38 ĩmũiga Kayole Jackson. Na hihi no ahũre namba ĩno na no ahũre namba ĩno ya thimũ 0725 958 983. Cokera rĩngĩ 0725 958 983. Crusade irambia mweri 13, 14 na 15. Na 15 hena ki ũrĩa ũgoka tene nĩ akageithania Kameme-inĩ. Amen. Tondũ akorwo tũgakorwo twĩ Kameme TV live officially tũkaingĩra thaa 8 nĩguo ũguo mũndũ ũgakinya tene tũkamũhe ageithanie kwao. Ona mũno etera ini ingĩ ona aini ũkai Royce Kim no mwendete no mũrehere mũno mũrata wakwa Royce Mwangi ũyũ tũgakorwo nake rĩu ndangĩgĩtĩra kũu nĩ wenda goka Royce Mwangi nĩ wenda Mary Mwangi all the people tũgũkĩũria nĩ tũkora ona mũtungue kũ mũthĩ ũrĩkũ ũyũ wa gĩtambaya ũcio nĩ ambire gũkoma. Yes. Ithuĩ tũgakorwo twĩ hau karibu mũno rĩu rĩ nĩ ndamera nĩguo tũraria ũhoro wa evil altars. Evil altars.
na ndoka kwaria uhoro wa evil altars na ndirari gukwira githima kia muoyo na turahutangia kaundu kanini kwenda guthie hutukita briefly uguo turaria uhoro wa kindu gitagwo demonic influence kana uthamaki wa gwathiririo uri okuagwo ni evil altars turathie kindu gitagwo spiritual bondage ni cioho ni ukombo na umuthe ndoka guthie na mbere Martin ni tondu andu aingi ni mahinyirikite muno na andu aingi ni maritie muno na ndirigwa ndirakiha muno ngona mwathani ndanjaragiria undu uyu atonete ni kwandu mahinyirikite tondu message ino ni Ngai wanjariirie na ngoretwo ngimitwarithia uguo na ndirakwirire even now we are in a prayer tukarikia rucio ni tondu wa kigongona kia evil altars to muno ni kihinyiriirie nginya ciana citu ona andu angi makorwo me innocent magakorwo magithira muno na andu matini ni ahinyiriirie ni horo evil altar uraturire nikigongona gitari kia Ngai introduce evil altar ni taki evil altar ni takuga atiriri ni hindi iria mucie kwaingira kigongona gitari kia Ngai kiarehwo ni mundu kana we mwenewe wakigira nitakuga nita hindi ugikinya handu woni anga horo wa Ngai ni warituha uthie ukethera tu maundu twaku uturehe mucie na ngwire Martin gutire kigongona kirehagwo handu gitari thogora kuwa kwa kigongona kiria ni kina kirikaniro kiria giathiriirio nigetha kihunage ni tondu wa roho ria giathiriirwo giki no kirehwo ni mundu kana we wigirire ona no ndigirire ona no wigirire na hihi muni agiraga atekumenya niagira atekumenya andauga wega ni ukoraga andu maingira thiini wa ciama-ini ukaingira thiini wa ikundi ingi no nduramenya kundu guku niku uthire na no wigire utekumenya ndirahutia ndauga atiri uhoro wa kwirekagiriria airitu aitu tiaga ikwirekagiriria kundu mutoi kana mena kindu makuite anake aitu na athuri aitu tigaga ikwirekagiriria o kundu guothe tondu mwanake na muiritu no ukore mwanake ena evil altar na muiritu matongane magwatanie kigongona kia evil altar ni ugikuaga we mwenyewe na no ukigwatira hindi iria wathie nginya horo wa sex haiwi riu ni ate muhunjira ndagutiro watumakia watuhahura watugambia hua na niguo tugitunganaga na andu guku barabara kaigwa mundu imite Kayore uri ungi saba uri ungi imite Murang'a Ngai Muigai ni atuineire tuwika atia riu ni horo wa ndaugia atiriri ni horo wa kurikira na kwamba kuria Ngai kiuria kana ngeria horo wa evil altars ri ndirenda gucokia andu thiini wa njene cia Ngai na horo wa kwimenyerera kwigitira maundu ni mangi na kuragia Ngai kiuria utambite gwika uria ureka ndakira mwana mutungati ma mbere yakwa auga atiriri we uhete Ngai handu ha kugo thimo ndigwo teratwarana uhete Ngai kanya atia ngoro-ini yaku ri ni wete Ngai kanya tondu mundu hete Ngai kanya gake ri kwi maundu atangika kwi handu atangithie kwi handu atangikinya na riu muthe ngakwaria Martin ni ndiraria maundu macio megie horo wa kasi na andu aingi mo ni marite maundu maingi muno makaigona gwitu turathikana Martin mweri ona matemia mweri wetu turathikau ndironire message wa ndumira nagutumire message iyo ati kwi family ithikite o mweri magathikana mweri na maratigana mweri na thiku igiri riu mweri wetatu ri matiramenya meguthikau tondu ni marathikanire mweri u riu ni atatu ni mathiete o mweri na thiku igiri mweri na thiku message ni nyingi muno ha Martin ndina mutumia wikura my friend ni twamenyanire etagwo nyina mwaura ndakugeithia muno mitambo ni mutumia ucio ni mamu auge ndangikoma nake hari okira kimutindikite na tuhoere mwaura wake muno tukuhoya thiini wari twara na ndime ati andu aya Ngai ni akumohora thutha wa topic ino yothe mwathani ni hari andu ya gwika Ngai gutire hindi ari aria akiaga anja ya andu ake umuthi ngakwaria Martin ndenda kwaria o uhoro wa evil altar jaria uhoro wa kirumi na ngwaria uhoro wa kirumi gia tiri nigetha andu mamenye tondu kwe ona evil altar nirehagwo thiini wa tiri na ndaguo tiri ucio wakorwo wi thina iguru ria maratura kuo kana iguru ria mundu uria uroka kuo na go andu mothe ndirahunjia na kiongo ni hohega na ni hathaka ndahunjia na kiongo nigetha twira gwatiri kira mundu aigite ngoro no kikamutongoria ukithithiri wa maandiko ma Ngai thiini wa kiambiriria 3 mweri wa 17 mwathani ni akora mundu gwitwo Adam ngenda guthomera ro ici haha ni aguka ni guthoma nigetha tondu ni thimu itu thiini wa
Genesis 3:17 o muhari ucio tu okay mwathani akora mundu gwitwo Adam na mwira atiriri tondu wona mutumia waku akihenio ri ndaruma tiri kuma umuthi irio cia kuonaga na thigino koguo ndenda kwaria tiri ukirumwo koguo ne kore kirumi gia tiri na nda ngwaria horo wa ivo ota ngiaria uhoro wa kirumi gia tiri nigikuwete maundu maingi muno to ni ukora mundu Martin ni arumeirwo tiri ni wakwao mundu ucio wakora ni kwambira kugia na mirimo hindi ria gathie kugatiri ucio ugakoraga thiini wate hindi kigongona kiivo ota kiingira thiini wa tiri niho kirehaga mirimo merito thiini wa family ugakoraga family ya Martin ekuaga ni cancer ekuaga ni diabetes ekuaga ni mirimo ya ngoro ona ugakora mirimo ingi meingi etiganite kuiba maguru ati mundu ucio ndathie mugunda ndangirima hindi athie mugunda moko make makaiba Jehova ugakora tondu kirumi kiria gia tiri ni kiraruta wira mandiko nigi thiini wa kirumi gia tiri ungiingia thiini wa mandiko ma Ngai thiini wa First King kana athamaki wa mbere 2:19 mandiko marauga atiriri mundu gwetwo Elisha akirwo ni andu itura riu mwathi witu itura ni riega muno o uguo we ureyonera no ni atiriri tiri wa kundu guku ni ohunithagia Jehova koguo hindi atiri warerio kirumi gutire kindu gia thakame kirugamaga thiini wa mucio cio gutire irio cingigethwo thiini wa mugunda ucio koguo ni uri kora mundu ni mwega muno ni uri kora kundu ku ni kwega muno no tondu tiri wakuo ni urahunithia uri kora kindu waiga nguku igakua ciothe waiga ng'ombe igakua ingi etegerera ekuwe nginya ihu ha urathi kuringirira ciarwo ne mbeca gagakua tofori tugakua tuothe tondu tiri na ngwira Martin tiri ti kuherwo hoyagirwo ni kwaririo waragirio to tiri ni uri matone wiguaga na ngiri horo wa tiri ni ukuraga o hau tiri ni ucio Martin ugakoraga ritwa riria mundu uyu etirwo no gukorwa guka wa mucio uyu niwe warumite niwe wokite na kigongona gia tiri ugakora akiuga mundu wothe ugetwa ritwa riakwa ni agakua kigongona giki ugakoraga ndua ni mohetwo ni hinya wa ritwa riri ti kurekagiriria ritwa riri rituma uture uthiurukite ndui matirikana thukuru akora mundu aragamba ugakoraga ungajerire na guitaruta ungeranjire thiini wa family yao twana tuothe twatuhi tutwikaga kirimu tutiaragia na tutionaga to thiini wa ritwa riu hena kigongona gikuwete ringi hena ivo ota yarongoreirio ikethiririo ritwa-ini ririku na ikiambiriria kirumi giothe kiambagiriria tiri-ini. You get me? Yes. Kiambagira tiri-ini ugathi ugakora handu hothe he kigongona gia tiri kana he kirumi gia tiri ni hari roho wa limitation watire handu ngikira ugakoraga andua ni meutanagiria muno andua ni ethukomi muno andua maraga mawira no mabatare macokaga thi mabatare macokaga thi kuo tondu kigongona giki kana uthamakio wa kigongona kia gitari kia Ngai kimarageria kwaga gutonga kimarageria kwaga kugacira kimarageria kwaga guthegea kimarageria guikara situation ine imwe ugakoraga andua mathirifire na kigongona kigia tiri ni kiraha kindu gitagwo roho wa thina ugakoraga mucio ucio Martin thina uria wekuo kwa andu maritwo ni ndutu ti guthamba matethambaga no ni tiri tiri oye wakora tiri no matindekereirie ni makorirwo thiini wa limitation mike thiini wa limitation na ngwira Martin no nyume hahathie America no nyume hahathie South Africa no nyume hahathie Germany thie UK no tiri wa gwitu ha ne wena kirumi tondu kirumi ukihumbaga tanguo ona wingire ndege ona ugikiraga ta iratu ona graduate wikirwo ona ngikirwo thombe ria nene ndakwe angimekete nginya ndigiri no tondu kwina kirumi kana kwina thina wa tiri ugakoraga mundu ucio na ndigiri gutire kundu athie ugakora ni urakoma mutaro ugakora ni utararoka wira tondu kirumi kira ni kiraria ringi ni kirumi kiaritwa ringi ni riari irio iguru tiri ucio Martin kegete ukonde makiuragana aingi moragana tondu wa tiri
ona angĩ matũrĩte macira tondu wa tĩri angĩ mathĩnĩire tondu wa tĩri tondu tĩri ũyũ nĩ warĩirio ciugo tĩri ũyũ ndũkanendio tĩri ũyũ ndũkanagwo nĩ mũgĩkũyũ tĩri ũyũ ndũkanekĩrwo maũndũ tĩri ũyũ ndũkane ũgakora andũ nĩ mohetwo na nĩ mohanĩtwo nĩ kĩrumi gĩa tĩri Maandĩko thĩinĩ wa Deuteronomy 28 gũcokithia 28 15 ĩraiga atĩrĩrĩ nĩ mũkarumwo ũrumwo kiumagara no gĩcoka ũrĩkora mũndũ ũcio nĩ arumwo riumagarĩro rĩake nĩ ahaica ndege nĩ athiĩ no nĩ arumĩrwo riumagarĩro rĩake ona ihũndũkĩro ũgakora mũndũ ũrĩa nĩ aumire bũrũri wao nĩ athire kũnyitĩrwo bũrũri wa nja nĩ athire gũkoma nja atĩ bũrũri wa nja nĩ athire gũtecekera kũrĩa maroho marĩ mamũkinyĩrire Orumerwo ndoru ciaku cia ng'ombe nikio urakora ng'ombe nĩ irakua orumerwo ũciari-inĩ waku wa ciana ugakora ciana iherithĩkire ciana itecekire tondũ nĩ orumeirwo ũciari-inĩ no ndũyũ umeire o tĩri-inĩ tondũ wa kĩgongona gĩtarĩ kĩa Ngai tondũ wa gwathĩka kĩgongona gĩtarĩ kĩa Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agwathĩka ukarumerwo maũndũ-inĩ maku mothe ona thao ndũngĩona koguo rĩkoraga andũ a matiri mũndũ ena kila kĩndũ no ndarĩ thayũ mũndũ nĩ mwega mũno ũkĩmuona nĩ mũthaka mũno no ndarĩ thayũ tondũ kĩrumi gĩa tĩri kana kĩrumi kĩrĩa kĩarĩtwo igũrũ rĩake nĩ kĩmũtindĩkire ukarumirwo maũndũ-inĩ maku mothe ũciari-inĩ waku mahau-inĩ maku wĩra waku wa mũgũnda ũgakorwo wĩ njĩra-inĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ gĩgagũkinyagĩra ũkora mũndũ akũĩ mũtirĩ mwacemania no oka agũthinĩkania ũgakoraga andũ aya marakuonera rũhuho ũguo kũra rũhuho rũkuo nĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ nĩ ũgatũkana na mũndũ nginya agakũmenora ũguo agũthinĩkania kĩrumi gĩtũmaga ũkorwo mũndũ rejected roho wa rejection ndũngĩendeka kona gĩkĩ mũndũ kĩhana atĩ gĩkĩ nĩ kĩbutwo wĩra nĩ kĩehe kũmenora ũguo ũguo burĩ ngona bios ndimũĩ no ndiramwenda no gũtirĩ ũranjĩkĩte tondũ kwĩna kĩndũ kĩramũtindĩkĩrĩria gĩtagwo kĩrumi gĩa rejection ũgakora mũndũ ũcio athĩrĩrio roho wa kĩrumi kĩa njĩra-inĩ ũracemania na mũndũ ndarĩ kĩrĩa kũria ndarĩ ũndũ wa ũmwĩkire no mũndũ ũcio atũraga ena ũru nawe mũndũ ũcio atũraga agũkagĩrĩra mũndũ ũcio atũragia mbara kũrĩ we no wethuthurie ũguo rĩ mũtiĩtainwo mũtioyaine ndũrĩ thirĩ wake mũndũ ũyũ nĩkĩ anjũragia haleluya amen wakwa no tindĩkĩrĩirio ukabandĩko nĩngũrĩka ndarĩ hanange na ngĩtara kinya hau mũndũ wakora hĩndĩ mũndũ arumĩrwo nginya ũciari-inĩ wake ũngĩthiĩ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 51 mũhari wa 4 andũ acio ndũgũthoma tondũ na kĩongo mũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi arauga atĩrĩrĩ Ngai njiguĩra tha tondũ mami witũ anjiarĩirwo wĩhia-inĩ anjiarire akĩhia ũgakora andũ a marumĩirwo harĩa maciarĩirwo o tĩri-inĩ wa kwao mũndũ ũgwĩtwo Daudi hau noho arumĩirwo tondũ nyina arĩ wĩhia-inĩ na nĩkĩo ngwĩrire kĩgongona gĩkĩ gĩa kĩrumi gĩa tĩri gĩũkaga nginya hĩndĩ ĩrĩa ũcemania na mũndũ nyina Daudi arĩ gwĩkenia arĩ gwĩkena-inĩ agĩciara Daudi arĩ mĩago-inĩ no ririkana atĩrĩrĩ Daudi arĩ mũthamaki Jehova na nĩ mũndũ ena ndo nyingĩ mũno no nĩ arera mwathani njiguĩra tha nĩ mũtongu nĩ mũthamaki koguo kĩrumi gĩtiũĩ kana wĩna mamirioni ma mbeca kĩrumi gĩtiũĩ kana na maburoti kĩrumi gĩtiũĩ kana wĩikaraga State House wĩikaraga kũ wherever you are kana wĩkũra White House America gũtiũĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrumi kĩambĩrĩria kwaria ona wĩkũ kana wĩkũ ona wĩkũrĩa kĩrĩa Islamu-inĩ mano gĩgĩkora na hena andũ maroria kĩrumi kĩambagia kwaria hĩndĩ mũndũ na mĩaka ta igana kĩrumi gĩtagĩrĩra wambĩrĩria gũthiĩ no na harĩa ũrĩthiĩ kũnyitĩra kĩndũ gĩtiaragia haha ũrathoma nĩ gĩa kĩũnũhu nĩ ngũkũra nĩ gĩa kĩũnũhu kĩrumi gĩtiaragia haha ũrathoma no na ũrathomera gĩtiaragia haha ũreka ũhiki gĩtiaragia haha ũreka maũndũ gĩetagĩrĩra wambĩrĩria gũthiĩ ũrĩmeka ũhiki nĩ wambĩrĩria gũthiĩ gũciara ciana we ndũkire ndũreke twambe tũthiĩ bureki na nĩ wega nĩ ũgũtũthereria nĩ tondũ nĩ wega nĩ nyendaga andũ a magĩteithĩka na nĩ nyendaga bũrũri witũ gĩteithĩka na nĩ nyendaga ũkorwo ũkĩrorera kĩgoco gĩkĩ na nĩ nyendaga ũkoya nginya ka notebook ũguo waigua mũhunjia nĩ akũrathima wĩra wĩma ũkoya notebook ũyũ na ũkageria gũbuatĩrĩra ũndũ ũcio na gũbuatĩrĩra nĩ kwĩyũria kuma rĩrĩa ndaciarĩrwo nginya haha nginyĩte rĩ tondũ nĩ ndagimarire rĩ tondũ ndahikanirie rĩ tondũ ndakire nyũmba ĩ nĩ ndekire ona ĩ wĩra mũna gwathirie atĩa ng'ania witũ akuire atĩa my sister gwathirie atĩa my brother gwathirie atĩa
tone twa celebrate tugicelebrate tukiina wo degree nia tugithie kuria university tukimu celebrate tugicoka tugieterera one wira riu no ucio wahanire muhogoi wathiria atia nikio ngwiraga maguta mau gacuthiriria haha na rimwe tukaga na rimwe tondu andu aitu ni makoretwo mahingicitwo ni maundu uguo ni wega gubuatagirira uhoro wa Ngai tondu ucio ni uguteithagia. Kameme TV muthengi wa ruri tuguthie break na tutanathie break twina muhotani wa kaigana ndirona akihariririo haha muhotani wa keri akorwe hakuhi na ithwi no wega akonfirmwo kana tumu confirm. Yes, haya nitukirehero ha screen-ini ekuo kana tuambe tugithie break tuke. Haya tutigikirwo ha screen-ini nigetha tumuone na tukimutangathe officially tukorwo tutigitie umwe ni urageranio nake gwethanwo nake tukuhinyaga atia Lois? Tukuhinyaga star 420 hash hau hena box ithathatu ugekira kuma ciringi 99 magana meri magana matandatu nginya haria inya wako kinyite. Yes, muhotani aretwo Mary Wangu Ng'ang'a. Mary Wangu Ng'ang'a. Yes, aria ciringi igana ria 20 era inini. Hello Kameme. Mary Wangu. Hello Kameme. Hello Kameme. Mary Wangu Ng'ang'a nwe waria ciringi ngiri igana rimwe ria 20 na nigwendaga confirm ma fans. Mary Wangu. Ni moyo. Kuhana atia? Gwithayo. Njitagwo Martin wa Janet Mukurino. Wi mwena uriku? Ni ndi mwena wa Kahuho. Kahuho ka mwena uriku? Ka mwena wa Girigiri. Kumakite tondu gwitu ni kwari na kundu gwetagwo Kahuho. Weciria riu ni tumite kumwe iria kana kugaciarite kau. Riu ngwabitie kwambia ndukambia kwaria cia Martin wa Janet haha. Ngigwa Kahuho kihiu mwiri ni menyaga ucio ni anjui. Riu ri niguo Martin. Thimu yaku ira atia? Yakwa ndaihinya haria star 420 hash ni anjira ni ndehotanira. Aha, mbeca cigana? Ngiri igana ria 20. Icio akiri ciaku box wahinya namba cigana? Ndahinya box namba 3. Good. Icio akiri mbia twakunengera thiini wa box ya tukwiraga andu mahihinye. Ni njega na mweri wa wendo. Ni Valentine ndugitware mundu wa kindu waku we nake. Hau ni self love. Au nega piu. Tukiuga ni tiki. Thank you. Asante. Asante sana. Good. Haya, tuthie bureki tucokererie. Urerorera Kameme TV. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza star 811 star 487 hash. Unabonyeza star 811 star 487 hash uweze kupata penzi kama skiza tune yako.
Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira Skiza Tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Nĩ wĩharĩirie kũnyita taito ya mũgũnda kana nyũmba ya kĩroto gĩaku? Ndũkarore hanene kuma mĩgũnda, nyũmba itarĩ njake, irakwo mahinda maya, o nginyagia ndĩkuohũre cabi wĩingĩre. Twĩ haha nĩ ũndũ waku, na thogora nĩ wa mũhuko waku. Na tondu ti hahũthũ kwambia rũgendo rũrũ, tũkarehe ataaramu othe marabatarĩka wĩigithia-inĩ magũtare. Gwakinya nĩ mũbangĩre wa mũciĩ waku, tũgakuonia njĩra cia kĩrĩu cia kũũthakaria makĩria, nĩguo wainũka ũkona mweke wa kwaũra mĩnoga yaku o wega. Kũrĩ we mwendia wa nyũmba kana mĩgũnda, tũgakũrehera agũri o hau haku nja, na we ũrenda tũgũtware kũrĩa irĩ, ũkegwatĩra tigiti wa bus tour. Nĩ tabarĩra ya twake ũikaro waku na mũthoni, o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. One nitũcokereria na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Hana Nyambura mwena wa kũrĩa Saudia aranjĩra kiugo kĩu nĩ kĩega mũno na nĩ kĩrara mũrathima na njĩra nene. Josephine Maina ndagĩkuona gĩkiuga hello. Mũndũ gwĩtwo Ani Mwangi na kuona sana. Mũndũ gwĩtwo Reverend kana Reverend Rosemary Gakere ndĩragĩkuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno gakiuga powerful word. Thank you very much Reverend Rosemary Gakere. Nĩtũkĩũranĩtwo mũno ndwĩrĩgĩte gũka haha ũrathime andũ na kiugo. Stella Joki Jeru, Stella na kuona sana. Mũndũ gwĩtwo Ruth wa Jiko na kuona sana kũu nĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.
haria page ya Martin wa Janet HSC na arĩa maragĩtũrorera thĩinĩ wa Kameme TV Kenya. Ona mari kuria YouTube ya Kameme TV ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mathaa maya ma hwaĩ-inĩ maratwĩrorera na ngai witũ ameke maũndũ mega ona ma kĩrathimo na nĩ tũkenaga mũno nĩ inyuĩ nĩ tondũ mũkoragwo mwĩ kũraihu arĩa matwĩroragĩra mwena wa YouTube nĩguo nĩ tũiguaga wega mũno mũgĩtwĩrorera tondũ mũtwĩroragĩra nĩ tondũ ũrĩa mũtwendete na mũgagĩtũtĩa na mukenda Kameme TV no wega gũgĩtambũra acio me mwena wa kũrĩa YouTube nigetha makigwa me muciĩ mũndũ gwĩtwo reke ndĩmarore haha ũguo mũndũ gwĩtwo Isaac wakĩnjĩra uko mitamboni sana Julius Njoroge uko tune sana mũndũ gwĩtwo Mwenga ndagekuona mũno wĩkũra Gĩthaiga Christopher ndĩragĩkuona mũno gakĩnjĩra iko sawa sana thank you very much mũndũ gwĩtwo Rebecca Muthoni asante sana kuma Kenyatta Road thank you very much mũndũ gwĩtwo Maxwell wakĩnjĩra uko tune sana kuma Kirinyaga asante sana mũndũ gwĩtwo Joy Esther S wakĩnjĩra muhana wega muno asante sana mũndũ gwĩtwo Gafia thank you very much mũndũ gwĩtwo Pastor Paulo wa Free Area asante sana Pastor Paulo wa Free Area wakĩnjĩra kũrera neti guothe Naikuru town Naikuru City guothe no Kameme mũndũ gwĩtwo Purity wa Njiro na kuona sana kuma mwena wa Kibo Isabel ngai akũrathime muno kuma Kamakis mũndũ gwĩtwo Paulina wa Njiro asante sana wakĩnjĩra Salimia Royce na Mary sana thank you Isabel ndagĩkuona Joyce Kamwana wakĩnjĩra very nice mũndũ gwĩtwo Benson wa Irimo mũndũ gwĩtwo Purity wa Njiro Midika Muthoni ndagĩkuona Mukidudu thank you very much wakija uko mitamboni sana kuma kule London Britain wakija uko mitamboni sana mũndũ gwĩtwo wa Kidudu ndagĩkuona muno na wakija tuko juu sana kwa London tugeithanĩria muno Samuel Mwangi ndagĩkuona muno wakija tuko tune sana mwena wa Naroko mũndũ gwĩtwo Rufus Methu wakija tuko tune sana Rufus Methu say hi to Muhesh tunakĩnjĩra nĩ ũrĩkũ Fidelis ndagĩkuona wakĩnjĩra wĩ mitambo-inĩ mwena wa Kĩbĩra wĩ mitambo-inĩ muno any faster fantas Muturi wakĩnjĩra tuko tune sana hi Martin Robert Njuguna ndagĩkuona kuma mwena wa Eldoret mũndũ gwĩtwo Becky Ngogi wakĩnjĩra please naomba nyine anyone ni promote moja na mayai ona kera hoya ko supportwo na plate imwe ya matumbi Mwangi mundu plate uma 300 mugurire na ndona kindu mena namba riu ningia go support wandika ritwa hau no wega mwena wa YouTube acio ni arothe me mitambo-ini gaitwa murathime na mwike maundu mega ona ma kirathimo muno thank you mundu gwĩtwo Reverend Captain Ben tunakupenda sana guko Kameme TV muthegi wa ruri twina Reverend Tabi Njoroge na turarĩrĩria horo wa kindu gitagwo Evil Altars na ni aria ciugo cia bata muno mutumia uyu na andũ aingĩ mũno mena message matumĩte na nĩ njũna no maragũtũmĩra na nĩ watarĩria wega mũno nginya ũgakora rĩmwe nĩ tũrathi tũkoguo nda tũkagamba hua nĩ he maũndũ ũraria ta microphone ũtamenyitĩre haha guo na warie na ubu ĩrĩa yaku wega nĩ ũrakora rĩmwe nĩ tũrathi tũkoguo ũratarĩria ũguo nĩguo ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Evil Altars na ũhoro ũcio wĩkuo tondũ nĩ tuonete ũrĩa mĩciĩ mĩingĩ hana nĩguo na andũ aingĩ nĩ gwĩkora mekũrire tondũ hihi maguka mao mababa wao macũcũ wao manyanya ciao hihi nĩ metukanĩtie na maũndũ matiganĩte na ũgakora mũndũ ageretie angĩ magathĩnja mbũri nĩ wega angĩ magathĩnja ng'ondu no wega o mũndũ ũrĩa ekĩte kũgeria no nĩ wamenya kĩrĩa kĩragũthĩnia nĩkĩ na nĩ wega gwĩcũrania o ta ndako ndamera kĩrĩa gĩtũmaga twarie ũndũ ũyũ nĩ kũrĩ mũndũ wathomire na akĩigĩrĩrwo ndigiri ona akĩigĩrĩrwo ĩrĩkũ na mũciari agĩeterera mwana ũcio rĩu nĩ ateithia bamĩrĩ na nĩ aimĩra rĩrĩ rĩngĩ ũkamwona nĩ ũrĩa mũtaro rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ athiĩ anyua
ekirirwo ndawa ririgi kana ni aguthwo ni ngari ririgi ni akua kana ni atungana na murimu uguo kimurimu uguo bani gitaramenyekana gi ari uraturire he ira uranjirire nginya ni ukoraga ota ivo otas icio rimwe ni ukoraga mundu ni agiaga murimu kana wakora mundu ucio taguruka ambie gwitihatigia mwiri taru he mutumia njira terere thini wa family yao ri marwaraga murimu wa ngothi okay ona hena kana kanini kena microphone rira kumeigua ona hena kana kanini kena muriko ucio tondu ni goka kinguki kia murimu wa ngothi woka mundu andu aya hena kiundu kiroka ndendo menyitira iguru microphone iyo tone rathi uguo kurega uguo menyiti uguo mundu wa Jehova ni uguo ini wakoro kone ta ciana na muno ngeri horo wa ivo ota ndenda tuhoere ciana muno tondu ciana ciringira mathukuru-ini angi makaingirio ni andu matiramenya na angi ni aciari magacingiria kana o makeingiria koguo akora mwana uyu ri arathinika kiundu atoi kana kiundu aingirira gicira no ikeno-ini no agakora thina finally ni ru aragira ungi nake aragetura maundu matiganite na no wega matini no ni wega tumenya atiriri tukiuma njira-ini cia Ngai tugire kiongona gitari kiega ri ni maundu mariku kirarehe ithue twaciarirwo ri gwikindiki gwikigongona kiara gitari kiega ri ni atia tungika tume thiini wa maru-ini maya my god tungika atia tuthi na mbere kora kiongona gitari matini ri ni gukora he mundu etagwo Joshua Ngai ni amunengeire hinya wa kuringa itwara Jericho no gemandiko thini wa Joshua 3:26 irauga wega atiriri Joshua arikia kuriringa akiruma tiri arikia Joshua arikia kuringa itura ria Jericho akiruma tiri na kiaria ciugo cia nduto muno akiuga uri ukambiriria kuria kari mwana wake wa mbere agakua na akirikiriria ri irigithathire gakatia tondu ni atiga aruma tiri mati ni ngeri horo uyu wa tiri ri ni urakora mundu athia gura handu ni na handu ha ni hana kigongona kiaragia na ne kiatiga kiaririo hau kana migambo ni gwatigwo migambo tondu mundu gwetwo Joshua ni mugambo atigire agetiga mugambo wa kirumi mundu ni athia gura handu haria thina ni wambiriria kumukora ni ambiriria kugera maruo-ini ni ambiriria guteceka ni ugakora one ta family ni yagurire mugunda no mugunda ucio magurire urakora na henda maingire mugunda-ini ucio niguo kwambiriria gukuo thina gutiari mbere mundu ni agura kaburoti handu ni akanyumba ni akinya ngorofa 5 ni akomborithia ukaiguaga kuo no kuo kugwaga ciana igakua ukona mundu ucio ni kigongona kia ngomoi ona hatire handu ari athie matino kunjuriti uguo no hari agurire ri ni hatigitwo harumu riu no tociwekagwa riu tociwekaga ati riu Ngai no Ngai no kimuiguagira tha okay Bwana asifiwe tondu maundu ma turaria ti makuguoyohia no ni magukuonia uhiguke maitho maku ma kiroho na wambiririe kwenda Ngai muno na guthie deep muno ndirakundire kuhega testimony kamwe na ndire kuhe hindi we ngiti umuthi na wagikahutia na gutugetereire nawe niki ndire kuhega kaundu kamwe kamwe tu otagikihutia kamwe uhutie nuthu no unjetire apostle maundu maya hari warutire ku mwathani aragiria mundu ndukireke nguria apostle maundu maya ari warutire ku Bwana asifiwe maundu makituhunjagia tutihunjaka twaragia tutiaragia twike andu Ngai guoya twaragia mwathani amahingure maitho uthie deep ya mahoya Ngai akwiguuririe na wethe mutungatiri tondu ni kuria tungateria Ngai kwanja ni turahurwo muno murero mwiwira no wira mwiwira wa Ngai ni wa Kristo tondu twahirwo wira ni mwathani no ni atiriri o tukire wira wa Kristo ri ni kuri maundu meho uhote kwira mundu afote gukuo kana kumenya mati ni ndingiahunjirie na ni kuri ni he mundu anjiroreire ndigukuira rangira wata ndirakora mitambo aragwita wata my cousin wetagwo wata asa my cousin aragwita wata ndakura mitambo-ini atheka muno aramaka ni tondu ka history ka ndagika imwe ka second tu nigetha ndikie message yako ni ndingiahunjirie matini no ndire twikire mutungatiri ri ni wa mundu akihoyaga Ngai ni anjariirie akinjira ndukahunjia na ndire kwira andu a roho wa Ngai ni aragia
Tony maundu macio ndiamoe akĩnjĩra ndũkahunjia ũtagacoka kwanyu tondũ kwanyu gwĩ thĩna wa tĩri. Na ndoire ikinya ngĩthiĩ gwitũ mũciĩ gũkinya kanuthu nĩ matigire kanuthu ngĩcoka gwitũ mũciĩ na ngĩtama imam ona hana okone aranjigwo kana amenye ngĩmwĩta tũikũrũka harĩa gĩtunda-inĩ kĩa passion fruit ngĩmũria kaĩ gũkũ rĩ kwanyu nĩ kũrĩ passion fruit na kimya nĩamenya nĩ kamũtaro karĩkũ tũikũrũkire my dad arĩ nyũmba ndaiguaga wega ndĩrakona hau kĩanda ngĩmũria atĩrĩ kaĩ gũkũ rĩ guka rĩ ũ mami nĩ arakarire mũno akĩnjũria wanjũria ũguo nĩkĩ nake mũtumia wa my brother fa mũkũrũ akĩigua handũ mbembe-inĩ rĩu ĩyo nĩ your testimony my own testimony akĩigua gĩũka akĩũria atĩrĩrĩ ona nĩ wekaga nĩ kũrĩ ũguo woria ta twĩre arĩ ũtondũ nĩ ngĩkaga mũno tondũ mũthuri wake akoretwo eita na nĩ mũthuri wa kĩrĩra wanyita niki agakinya no gutumbũrĩra maũndũ marĩa marĩ kuo ma kĩhumo mũthuri ũyũ erĩ wa kĩrĩra arĩ mũthuri wa kĩrĩra na nĩaita na nĩaita niĩ mwathani nĩanjĩra ndikahunjia itagacoka kũ kũrĩa mũgũciĩ tondũ gwĩ thĩna waragia wa tĩri na Martin nĩ ngwenda kwĩra andũ a Ngai nĩ aragia tondũ nĩ mwathani anjaria ndĩ carpet-inĩ ngĩhoya ngĩũria Ngai ciũria tondũ gwitũ gwakoretwo my auntie akuo nĩ cancer ya mũmero baba mũkũrũ ndete mũno akuo nĩ cancer ya mũmero no mwe kandi ngĩtanathira my dad kuo ndai na ruo rũingĩ mũno ngĩhoya ngĩũria Ngai your dad akĩita nake akĩoka cancer ya mũmero no we itarĩ eita tondũ guka nĩwe wena kĩgongona kĩrĩkũ kuoguo ndangĩahunjirie oke igũrũ gĩa kĩgongona kĩa witchcraft yani ũrahunjia maũndũ marĩa we ũgereire reality I know the reality na ndana atungatĩri testimony twathire na ũgwitũ ngĩka crusade gũkũra itũũra ndĩreka gũkũ ndĩrenda gũcokia kamunyaka nĩ wanjĩrire kũu tũrathiĩ rĩngĩ nĩ ndĩrete mũhecimua waku kũrũria ni kũrũria Elija ago Elija akima kũu tũrathiĩ twakwĩtwo rĩkũ tondũ kũu nĩkuo mwathani anengeire hinya wa kũhunjia hĩndĩ ĩrĩa ndagũthire kĩgongona kĩrĩkũ kĩgongona kĩrĩa kuo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ cũcũ witũ aciaraga ciana igĩkuaga nĩ ndaiguire tha nyingĩ mũno mami akĩnjĩra cũcũ aciarĩte maciara 12 tondũ tha tũrĩ ciamba ciakua acokaria kerĩ oho gũciara no nĩ mũthuri wake ũramũragĩra ciana we ndũkũrĩ maiko tũigua ũcio nĩ mũthuri wake atĩa ũramũragĩra kĩ ciana ũndũ ũcio nĩ wandĩtũhĩire mũno na maũndũ mangĩ me deep mũno itegũkwĩra ndagĩka ĩno marĩa matũmire ngatho kĩgongona kĩngĩ gĩtũmaga nginya athure gwitũ mamene tondũ mendaga matigĩrwo ndua cia kũruga njohi no matiũĩ kĩu nĩ kĩgongona kĩrĩkũ matigagĩrwo we ũkĩrega rĩu reke njĩre mĩtambo-inĩ nĩgetha mangĩkorwo mamenagĩra kĩndũ hatarĩ tondũ ndacinire ndua icio na mĩnyano ĩyo na ndungata cia Ngai tũkomuga tabitha na tũgĩtũrage njohi nĩ agire gũtũtigĩra no ingĩamatigĩire gĩkuũ no matiangĩmenya tondũ andũ arĩa makuĩte ti mũndũ wandehire ndũmĩrĩri Ngai niwe wanjarĩirie akĩnjĩra atĩa hutahubiri kuoguo ngĩaria ũhoro wa tĩri nĩ maũndũ mangĩ mwathani akũtũka akĩngũragĩria ngĩonagio mathĩna mangĩ ũgakoraga mũndũ gwitũ reke ngwĩre kwendira ngwere peke yake arĩa ũcio ũrahũrire thimũ hwaĩ no ngwa mababa witũ mũkũrũ aya angĩ othe nginya witũ nĩ akui mũndũ wothe wĩtagwo rĩtwa rĩu rĩothe na ngĩaria ciugo icio ndũraka gwitũ kamunyaka thĩinĩ ũguo nĩ moĩ ndauga tondũ kĩndũ wĩ na hitho nĩ moĩ na nĩ moĩ gũkarĩ ũũ na nĩ akĩũĩkaine no nĩ atĩrĩrĩ ingĩakĩhunjirie ndĩ ũũ na kĩgongona kĩrĩa kĩraria kũu kĩna mĩaka igana rĩa kĩndũ na nĩ ndĩrenda gũka igũrũ rĩakĩo kuoguo nĩ kũndũ ingĩekire ndĩkĩgũithie thĩ Jehova ũngĩahunjirie atĩa ndingĩahunjirie mbĩrĩra ciarĩte raini ninaona kazini yangu kaitwa haha tumete kũndũ kũmwe nako nĩ kazi maka my sister ũngĩahunjirie atĩa mbĩrĩra ciarĩte raini ndingĩahotire kũhunjia tondũ kĩgongona kĩaguka-rĩ nĩ kĩambararĩte ndĩrenda gũtheria andũ a meciria nĩ kũrĩ kĩgongona ũtangĩhota gũthiĩ igũrũ rĩakĩo ũtangĩka ũndũ tondũ kĩgongona kĩa baba witũ kĩarĩ mĩaka 67 na guka kĩarĩ mĩaka igana nĩ mĩaka igana ndũtukania yothe wone kĩgongona kĩu kĩngĩarekire my step brother hunjia atĩa ndangĩhotire koguo nĩkĩo aratindĩkĩrwo njohi na kwa mũkandagĩka atĩa akĩita nĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ ndarĩ na ruo rũnene mũno nĩ kuona andũ aya no gũthira mereka atĩa marathira and I thank God my dad akuire mũhonoko wamomora kĩgongona rĩu nginya rĩu thaa ici my dad nĩwe wanengerire haya akĩnjĩra nĩ tondũ ndahũthĩria Ngai nĩ aheire a lot of wisdom
tondu he undu ndekire ndi kuheka rugano ko we we mutungatiri we neka ndekire wega uguo rari nige toni uguteithia andu ingi kuri andu megukuhurira thimu no maragerera ruo taru ona ni kwatungatiri matangihunjia matangicoka kwao Jehova tondu limitation cia kuona iraria na ikarira muno haha ndungikira haha ndukuma my dad ni wanengerire nyamu iria akenjira nari ndahuthe mutungatiri ura wanderire kiroho na a lot of wisdom ndau makura my mom anjira ndokire ngihinga nduko mugwanja ngira ngai he ugi waragota gwetie baba indo ici tutigatigirwo thina to nake kire arakuwa ndo ine kiakuwete they don't know kwa mami ni akoragwo akirite oi maundu maingi no ndaranjira riu aturaga hoyaga riraga ati unu ira mekaga na mokiragia makenyua na tuokeria ngomi ya baba na tuokeria ngomi ya shosho. Are you getting me? Hindi ya ngomi yokerio ri matini ri na yakometa imurogi ri ni roho ri kuwokererio andu acio is the spirit of poverty and disease. Na ngerigia kumenya kigongona kingikura muno kia evil altar kirehaga merimo na roho wa thina na limitation. Ku ore koraga ni urangana muno we ni werutanagiria muno no ndungikira karurigi haria kwa andu tangithie kuna mahali hutokaenda. Kwoguo ngeri horo wa tiri Joshua ni atigaru make tiri kinya gutiga gutiga gusuhithia hau mato mune magitigira hau na ne njusaga igongona o mwaka ria kundiga kigongona kiriko kiu kiria gia gwitu getikana barare na ndutagira ndutagania ati family ni na ciana citu the entire family ya baririko na kuma ginya na kuma hindi yo thaici uhoro gutire mundu ono mwe wako my dad ena miaka 5 kuma huruka na gutire mundu wako ni murimu wa cancer no makuaga after 2 years ne ndaturirwo muno ne gukura fa mukuru ndete muno na gecoka yo kiaguira my dad my best friend kuo ndena ruo ruinge muno no ngagoca Ngai mutu my dad anjirie na ari korwo ni ndoi uguo ndamenya umuthi na ari korwo ari munene ngimwira ruri ni kuhonoka. Thank you tono guteithia andu meha kuo ni kuri magongona matiri maragia na nikio ndari horo wa evil altar hindi riarehwo mucii ukoragwo we thina ukoragwo we ruo ukoragwo we maithori kuri andu aria matoi my dad ni matioi Ngai kuo makuaga ikuo matoi Ngai ugakora ko tutiamenyire ithwe tungiambiriria kuherithika na cio njiarwa citu yerike uguo tutioi kuo nikio Gideon ugithema ndiko thini wa Judges 3 Ngai ni arakora Gideon ari okihiro ni kia njohi akamwira we Jabeno we hinya niwe wihokeirwo andu aya umahotanire kuri Midiani no ndamenyaga tondu ari kihiro ni kia njohi tondu ithiari muthamaki no ni akuite ngai cia Ashera iria makanitio kigongona kia ngai cia Ashera kia ngai cia Bali kia ngai cia Dagoni gituragia mucii na thina gituragia mucii na kiriro mandiko makaigwa wa thamaki wa mbere ikomeza to muhari wa 34 mundu gwetwo Ahabu ndirakwirire ira ari kigongona kiivo tondu wa mutumia ke Jezebel ni ukania kora mundu gwetwo Hieli muru wa Bathieli ni amuhenia amwira atiriri thiuga ke Jerusalem thiuga ke Jericho na ke Hieli athia bereria gwaka Jericho na to ni atigite yarumo ni Joshua ri mwana wake wa mbere wetagwo Abraham agekua Abraham agekua agethie gwikira ihingo cia itura ri nake mundu wetagwo Segebu mwana wake wa Kihinganda agekua kiugo kiria kiaritio ni Joshua gia Kirumi gikinyanira tondu Kirumi gigwetagirira hindi ya wathie guthegeria kaundu karia karetwo gatikane Kirumi gigwetagirira wike graduation okwa ne wekathiririo Kirumi gigwetagirira uciare kana koke no gatuke koje Kirumi gigwetagirira okuwenda yambiririe ko miscarriage Kirumi gigwetagirira wo muiretu wa kuigane nikio rakora aciari angi maragia ndugu na ciana ciao kona muiretu na muthuri ni akenio muiretu wake no muciarite muiretu ni akenio ni ithe na no muciarite tondu ni kuria Kirumi kiraria tamatiri ko Kirumi ne kirio rito wakio ungiakorwo we thiini wa Ngai no ngiakumenya wega kigongona kira kiraria kwanyu no kimuturie thiini wa stagnation no kimuturie thiini wa ruo ugakoraga family cikarite o magukanirio tondu wa Kirumi kiria kiaririo tiri-ini ucio
ugakoraga mundu ni ariirio ukagia mbeca na itigaguteithia ugakora mundu ucio mbia ciake ihurunjukaga atunyagwo gutire kindu ona kionaga gietagira muico wa mweri ukinyo nengerwo muca ndirakwiririe uguo gutire kindu nakio ngeinukia ona nguo akora mundu ucio na nguo ndari no mundu ucio we wira tondu wa kirumi ni andu ingi muno maragera mirimu-ini ingi meritu no thina na kihumo ni kirumi-ini gia tiri kia evil altar ni wathire ukigura mugunda handu mugunda ucio wena kigongona kia evil altar no kiwioera Jehova amina kuri na andu angi maturaga mathiaga haria mbere kuhoerwo ai o Sunday gwetano mathina ni ugutura hoeirwo o Sunday gwetano matini ukaiha mbere mundu ugereire ruo ndake ni ngura ndwa muno ti mbeca turi sewe kama crusade tama tureka no ne waririkana kwi andu marahinyiririka kwi andu mekigongona ine ta kiu ni waririkana gwe kigongona kiaragia kuoguo ukeima na ukeima ukeyoha nigetha wike tareke ngwira urituraga utakoro mundu wina roho wa thina mundu atwire maguru urituraga kigongona ni hara mbere moko kuigirwo moko kana na 50 andu kona solution tondu twakinya horo wa evil altar no ngia twarie kahora tuthie tutwerie kuma kihumo na ni andu aria mena the spirit of God yeah roho mutheru wa Ngai akathina waku ni uriku ni mutumia je atiriri thina wa breeding ya mwire twaku nino ndamutari twa makanjira haya pamenya haya tondu amero ni thini wa roho wa Ngai damura huyo ono we tware no weta wao ndage mutwa damura this and this and this and this na thina mutuzo ni uyo yeah wow evil altar mundu gwitwo Diomaish ni akugeithia mundu gwitwo Mary Steve ni arakugeithia na wina andu ingi muno makugeithitie apostle ndira tuiturikireirie sermon iyo tondu ni nditu muno na ni ndaihu ona tutingimirikia o andu tukarikia twaingira turikitie ri ni hari uria mundu agathia hokete na nikio ndirakwira twi mahoya-ini ma prayer and deliverance okay nige aratuthomete nao mbere ri ni matukinyukitie ikinyire muria mahoya na ni mahoyete mwa makaja kuona Ngai na change thank you ndira turikitie na niwe tuthikiririe niga turikie sana turikitie kwa gwenda kuga atiriri uhoro wa kirumi gia tiri no horo maundu maria marakora andu a Ngai maundu mangi no maragukora wi muhonoku to ndari muhonoku na mutungata ndari pastor hindi iyo no ne wakora maundu mayo tangirikira thiini wa Ngai maundu mayo tangikuhiriria Ngai na maundu mayo tangikorwo na hinya wa roho mutheru wa Ngai ndungimenya kuo no nginya ugie na Ngai no ngikuhiriria Ngai na nigetha mwendo nake akuguririe undu ucio ngi ni atiriri tiga gwetikira okwire hau tiga gwetikira othire hau Ngai ni na kunyarika kwa mundu na kona ruo rwa mundu kuoguo hindire wakaira Ngai tondu message no Martin ni mothanyu ranjariirie thie wareria andu aya to ni hoai nduhoire andu muno but there's no change no kura mundu we kanitha na kiundu giki ni kiratuma andu mamene Ngai na marume Ngai magacoka maundu-ini ma unduire magathie kuongerera hinya magongona maya Jehova tondu ugikorwo utaramenya wega kana kweigua no taiguite wega ni meguturia handu hariko meguturia na thina meguturia handu ha na magucoki tondu kingone kiko na roho wa backwardness koguo rithiaga wathie unarudi nyuma unaenda unarudi nyuma yeah saidia Ngai tuteithie na tweke wega na turirikane na turirikane ciana citu na turirikane micii itu kondu nginya ihiko no hutie maundu mariku aturirikane maundu mawira maitu to no mahutie ni topic ile humo matinige to kumiaria gihorogie mawira wakora kiongona kiivo ota nginya mawira ini gikuo wakora mundu ucio afutwo o uguo bila sababu tondu kiongona kira ni kiarehirwo ni mundu kifutithie mundu wira tunena nikuo ni kigongona kiritu na andu de mere wega tiaga ikuingira tunyumba tu twandikagwo kuna daktari kutoka TZ agia hapa wera ni yes no tiga Martin reke matige tu reke ndimere matige ate kuna daktari wa matibabu ya mapenzi matibabu ya mapenzi ya kurudisha kazi na nyota ya kazi na kurudisha mzee na kurudisha nyota na mzee tama ando ni masokerereka kona kanyumba mundu atonya
karungufe ona gugufe kena gakakata ini kairo take wakirigwa atiriri ona mundu uyu ri akwira ni ukuona wira we aremetwo kinya kugura na gakateni na ni kagura ga 20 no kaingira biu gatinekithio thi andũ nimekwenda meru na wathi kuhoya ati wira utonge ati kurudishwa nyota na nginya mundu ucio na nginya ucio uri ahana we mwene ona arakuru nake ti njoki teke itogia na ugecwari magai wa matuine he kundu kumwe tutonyagio ukera te guku nikuo gutukana na ngai no warora ukona we wegirira thina kematiri ungera njeri athambirio muri bogima wothe na cumbi ni uguthambio marathambio na ngena thabuni akirutwo nguo ciothe kiro withambira cumbi na koja reo gera kiraini na kiraini kiure reo gera kundu gutari gukoroge kana nginya maundu mangi andu amekagwo ni maundu maingi muno ni minyonyo mundu agekora thina-ini matiri riu ri Samuel ni ndingirika muthi na tondu turi na ihinda na no guka ringi na ringi na ringi na crusade igakinya ni gukorwo ngurehangite haha ni gatuthiathie mbere na ciugo icio nditocokia ngatho ndakena muno na tumira andu atiriri nyoneka Carol Jackson ni kugwenda go maririkanie na muthenya witu wa huduma kana huduma ni athukirio muthenya witu wa mahoya one on one kuona na uthio kwa uthio face to face ni Wednesday na ndaugire wona woka wakinyara Carol Jackson no uhure na beno 0725 958 983 0725 958 983 undu ucio ngeni ati nindakena muno tondu wanyu maku matini na reke ngeithie mami witu mugeithie na ritwa mami witu geithike muno nigwendete muno etagwo atia na ritwa etagwo Gladys Wambui Njoroge aigue wega agithike muno mami witu Gladys Wambui Njoroge na my brother we have one brother agithike muno mutura witu nigwendete na njoke ngeithie atungatiri akwo the nginya fantasy muturi wa thika ndamugeithia muno he mutumia we kuria Kirinyaga ndanagire mwangi mundu wake ageithike muno ni mutungatiri witu uramunegirire mundu wake ki atia muta keyboard naona mwangi akiritio haha na ramenya ni uramureheire grant na naona uria naona raikarite thi hau agacinaga jesi niyo cina ndage cina uyu tigana cina muthuri geithie mutungatiri ungi kuri America aje ndoka kugeithia muno na geithie band ino etagwo Reverend Joel Karaja from Washington DC akajoga ndemoi ni moidi Reverend Joel is my friend not Joel ni moidi naje una thika meme ugeithie ndungate wetagwo Martin wendetwo maoi kwi mwende na band ndirathire kinya Dubai ndirakora kinya Dubai na majo kuri uria jifa chake kinya ikaria Dubai nginya Dubai maragia ki Dubai ko ni no amahe namba kwa ngicokera ria mwisho ni 0725 958 983 haya tugituhoere mwathani tugucokeria ngai twagutia tondu we ngai wa ma ithe witu gutire ngai ungi utarie tawe no bararite muno waturume kaunene tuoka mbere yaku ngai tondu wa gutwenda mwathani ni watumbire na ndu muhiano waku muthamaki mwega na tukwenda kwaria hinya wa ritwa riaku ngai hinya uria wagoraga ngombo igatwika yathi mwathani twahoya uturute thiini wa irumine cia tiri uturute thiini wa magongona maifa otas mwathani mange mageretwo ni magukana macũcũ mange mageretwo ni matata maitu mwathani tutigithukanie ngai tuturu ciana ciaku mwathani ni warutire igongona ria goro mutharabaini ria gutukura twaria hinya wa thakame yaku ireheragia kirumi ireheragia mathena ireheragia mirimo meritu thiini wa ritwa ria Jesu ndahora thiini wa cwino mwathani urathime matina bandi yake onathime kigongona giki ngai na tabarira na muthamaki mwega we ambarario niwe na tugirio niwe ngai nindatiga wega waku tugi waku thiini wa kigongona giki ungiotha makanga ungirombarara ni wega ino tugine wa Jesu uguo niguo twahoya na twetikia amen tunane crusade na no tugwetha ihinda ringi nigetha uke guku asante sana thank you etagwo kama iko nio migire tene nikunyotha wanyotha nikunyotha nitumai ni ukurugirwo kanyamu haria nja ndukama nikimiri mwangi utakere no wanyota
Ukuga nĩ kwega. Kung'ara muthenya Friday. Nĩ Friday. Muthenya wa gũkena. Na kĩrĩ mweri wa gũkena nĩ kiuma atĩrĩ. Hey, pole. Ndigirie Daudi akuhetwo maĩ na kuhe. Nĩ nyua maĩ mũno. No ti gũkĩrwara nĩ kwenda nĩ gwĩka digestion we. Nĩ maĩ nĩ afya. Nĩ afya nĩ life. Pole. Aya, thank you. Tukwina nyimbo ithatũ inya tona mathaa nĩ gũthiĩ mathiĩte marĩkĩrĩire. Ndaima haha nĩ ndĩrathiĩ kũrĩa Saba. No ũrathiĩ. Nĩ ndĩ na kesha. Hena andũ manjĩtĩire Saba ndĩmatungatĩre. Kanitha wĩtagwo Emmanuel something hau ũguo. No kĩmetĩre kĩra crusade. Kwa Bishop Samuel. Na nĩ ngũkora Bishop ũgwĩtwo Simon. Wa kũrĩa ng'araria mũheshimiwa no kũhunjagia. Na ndĩramenya nĩ hĩndĩ rathiĩ na mbere na niĩ njoke nyine nyĩmbo ithatũ inya nyinũkĩte. Ngai agũtongorie na gũtware wega. Na tha cia rũgendo maika rũgendo agũtongoria na gũkinyĩra na gũcokia. Amen. Thank you muno mũroreri wa Kameme TV, tunakupenda sana. Tutigĩtie ndagĩka 20 peke yake na tukũgoca kĩgoco kĩa nyĩmbo 2 kana 3 na mbere ya tũgocete harĩa cihande thaa 7 tukumanegereria mbeca tukumanegereria atia Lois. Tukumanengera mbia nyingĩ mũno. Ũrahihinya *420 hash. Hau hena box 6 ciĩna mbeca ciaku we mwĩroreri witũ. Ĩgũkwĩra wĩkĩre amount, wĩkĩre ciringi 99, 200, 700 nginya 1000 harĩa hinya waku ũkinyĩte. Na ithuĩ tũgũkũmbũre mbia baribari. Haya ndagĩka citigarĩte nĩguo tũgwĩka. Yes. Na ho kwĩna kĩndũ gĩtagwo credit. Nĩ ũtigĩtie? Ĩni. Ndagĩka icio itigarĩte ndũkĩmaririkanie nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici. Nĩguo. Kana mũndũ wekĩra credit thaa ici thimũ-inĩ yake. Yes. Na no ciringi 1 nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũingĩre thimũ-inĩ yake. Nĩguo. Ũrahihinya